Muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno makena nĩ ndĩretio tuma nayo ya ũrĩmi wa kĩrĩu na ũrĩmi wa kũhũthĩra technology, na nĩ ndake na andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ ndũmĩrĩri cianyu. Na reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, nĩgetha tũcoke tũthiĩ tabarĩ-inĩ ya kĩmũrĩ. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na angĩ atatũ magaikio ngono itũũra-inĩ rĩa Sigona, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa kũhithũkĩrwo na mĩcinga ĩtatũ ĩna ya gwĩthondekera ĩrĩ na hinya wa kũrathũkia rithathi hamwe na matharaita mangĩ. Oho nduthi 3 nĩ ihithũkĩtio, gũkĩrĩkana atĩ maracihũthagĩra gũtabania waganu matũũra-inĩ ngũrani. Maureen wa Ndweti nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Maabitha a borithi mwena wa Kiambu mahithũkĩire ekũĩrwo na a ũici wa kĩahinya itũũra-inĩ rĩa Kikuyu marĩ na matharaita ma maigĩrĩra marĩa nĩ hamwe na mĩcinga ya gwĩturĩra ĩndĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũrathũkia rithathi oro hamwe na nduthi 3 iria irahũthĩkaga gũtabania wĩkinaĩ. We have 2 toy pistols, and also at the same time we have seen the type of ammunition which they were using. Marakara ma mũingĩ matũmĩte maguthũkĩre ũmwe na kũmũtũngia mbara ya gĩtungutanio mbere ya mamũmundĩire nduthi-inĩ ya kũiywo, na thutha ũcio atatũ arĩa mahonokire maikio ngono nĩ borithi. And in that operation also we were able to recover 3 border borders. Among those border borders, one of them border border was burned down by members of public in Kundi in the Rainda. Ekũĩrwo aya na nduthi 3 iria ihithũkĩtio mahingĩrĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, gũkũ ekũĩrwo aya magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ wa kerĩ. Some of them have been operating from the sides of Nairobi coming to our area. We have already liaised with the sub-county commanders of the neighboring sub-county, and I also even talked to the regional police commander within Nairobi area so that we can assist one another, that is within our boundaries. And also let them know that we are not sleeping, we are here to work. Borithi nĩ marutĩire mũkana aici arĩa marahũthĩra nduthi na matharaita kwagagia mũingĩ, makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũmanĩrĩra mbere ya gũtũngio ihera rĩa watho. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Nĩwega mũno Waithĩra wa Ndwati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩorĩtie arĩmi matige kũhithia mbembe iria merĩga kũgetha mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo thirikari ĩhote kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũcokia thĩ thogora wa irio. Mũnini wa President augĩte atĩ ũnyihu wa mbembe thĩ handũ yarũma nĩguo ũranyihia ihenya rĩa thirikari rĩa gũcokia thogora wa mũtu thĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhio ona makĩria nĩ ũingĩ wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ cirĩ makũmbĩ-inĩ ma arĩmi. Waĩrĩ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wanahabari pengine wana kasoro fulani na Akĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ gwake ũtukũ wa ira, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ mũbango wa thirikari wa gũcehũrĩra Akenya thogora wa irio wĩna maciaro, kuona thogora wa mũtu rĩu ũkĩrĩte rungu rwa ciringi 200 harĩ mbagiti ya kiro 2. I think without blowing our own trumpet, I think we are not doing very badly. We are not doing as much as we would have wanted. But telling us to subsidize unga, we are not going to do that because it's not sustainable, it is foolish. In any case, there is no mechanism that is proven to subsidize unga. Mũnini wa President ongereire atĩ thĩna wa thogora wa mũtu no ũkunderio ona makĩria angĩkorwo arĩmi arĩa merĩga kũgetha mbembe mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ no metĩkĩre kwendia magetha mao handũ ha kũmaiga makũmbĩ-inĩ. Release your maize. If the farmers in our breadbasket counties, the 16 of them, agree to release the maize that they have, if they can be patriotic Kenyans, to understand that people of Kenya need food, and the maize they are holding is making the prices go up. If they can agree as early as tomorrow to release the maize that they are holding into the market, the prices of unga will come down even to 140. Gĩtangĩko kĩa gũcenjia kwa rĩera kĩgũmĩire thĩ handũ ya rũma, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie thũgũrĩ ya mbembe, amu mabũrũri maingĩ na makĩria marĩa Kenya ĩhokaga mena ũnyihu, na rĩu thirikari ĩhocetie mwĩhoko wayo harĩ meri 2 iria ciohete thabarĩ ya iria-inĩ cierekeire gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha. There are 2 ships in the high seas with maize, and I told the people of Eldoret and Kitale, the farmers there have been holding maize, anticipating higher prices. And the prices are already very good at 6,000 per 90 kg bag. And I did tell the farmers, when these 2 ships arrive in the country and the maize is offloaded into the market, the prices will come down. Please, Release your maize. Na rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ kĩmera kĩa mbura nene kĩaya kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ matũra-inĩ marĩa matamĩamũkĩrĩte. Mũnini wa president augĩte atĩ bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩheo ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni wa mwanya harĩ kũhorohia gĩtangĩko gĩa thogora wa irio wona arĩmi mahanda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nĩwona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũnene ũngĩ wa studio, tondũ Mike Jenga arĩ standby na timu ya panelist arĩa tũngiuga maroka kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrutĩre wa wĩra na thirikari na andũ kĩũmbe, na nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ andũ arĩa mendaga kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ mageragĩra. Kana nĩndahĩtia mũndũ ũgĩtwo Njenga, nĩ wandĩkĩte na gĩthũngũ kĩritũ mũno iyo topic. Hau aria ma mũno. Yes. Mũno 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 mũno. Yes. Kĩũria kĩnene nĩ tũngĩhota atĩa kũruta wĩra na thirikari na mũno mũno nyingĩ tũcoke tũnyitanĩre na andũ arĩa mena maũndũ mao kĩũmbe, private partnerships, tũcoke o tũrĩ oho twĩrore ithuĩ enyewe twĩ ta andũ kĩũmbe tũkũhota atĩa kũingĩra thĩinĩ wa wonjoria. To nginyanagia twandĩkwo kũririkana, Njoroge, gũtirĩ kũndũ gũtarabutanwo gwa kahinda gaka. Na ithuĩ gũkũ nĩ Ngai atĩ thĩinĩ wa media houses iria ingĩ ciothe ithuĩ no ithuĩ andũ matarĩ marerwo kũnja mbũri na rũa. Kai, tareke twĩre Ngai aha tũhoere famĩlĩ ĩno. No nĩ kũnyita nĩkuo. Ndaigua mũndũ akĩnjĩra, "Ui, ndũtige kũmaririkania." Tũhoere SK. Aranjĩra kwanja njĩra atĩrĩrĩ ũcio wanjĩra. Tũhoere SK na famĩlĩ yake. Mathiĩ na mbere na kũheo grace ĩyo nĩ Ngai ya kũhota gũ sustain workforce ĩno ĩ gũkũ hatarĩ mũndũ ũkũinũka. Hatarĩ mũndũ ũrainũka. Na na kũmahoera na gũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai amahe ũgĩ ũrĩa makoretwo menaguo nĩguo wa gũkorwo wa gũtũtirithia harĩa tũthiĩte. Kĩharo nĩ gĩaku. Asante, asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Poleni sana, ti kũmũririkania ngũmũririkanagia, no ũrĩa ndeto ithiaga ũguo mĩaro-inĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya, nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ta ũrĩa ũigua twanjĩrĩria na Njoroge hau, gũtirĩ mawĩra marandĩkanwo, na marĩa marandĩkanwo ũkaigua nĩ ng'ania ũĩ ng'ania na nũ ũrendire ng'ania ekĩre ũyũ. Koguo no nginyagia tuthiĩ na mbere na mũtũrĩre, no nginyagia tuthiĩ na mbere na mĩcarĩrie. Hau nĩho tũkũingĩra. Ũkũhota atĩa kũrutithania wĩra na thirikari? Ũkũhota atĩa kũrutithania wĩra na andũ kĩũmbe kana kambuni cia andũ kĩũmbe na ũhote gũkorwo ũkĩruta kanyamũ o hau? Ndĩna ataramu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna mũthuri ti Joshua Kariuki Karuga, karibu sana. Sana sana. Karibu sana. Nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ policy. Geithia roreire rũcinĩ rũrũ, twĩregaine o mwaka mũkũrũ. Ĩĩ, no nĩ ndokĩte ngwĩciria warĩ karibu. Oh, okay. Na njamba ya wĩra. Mwĩna njamba ya wĩra. Ĩĩ. Karibu. Asante Geithia sana. roreri. Mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ kwenda kũgeithia mũno na o harĩa hothe ũrĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, njuge Ngai amũrathime. Reke twaranĩrie na nĩ twahota kwĩrutwo kaũndũ. Asante, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Nyingĩ twĩna mũthuri ti Richard Ndung'u, nĩwe Kenya National Chambers of Commerce, nĩ inyuĩ mũnyitĩire kũrĩa mwĩna mũthuri ti Ngatia. Twĩna Ngatia. Ĩĩ. Karibu sana, geithia roreri. Asante. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri a Kĩmũrĩ Inoro TV na njuge nĩ ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ ngwenda kũgeithia ahũri a biacara othe handũ marũma 47 counties thĩinĩ wa Kenya, tondũ we have got 47 branches thĩinĩ wa Kenya. Koguo ũguo nĩguo fraternity ya Chembe hana. Ona rĩrĩa twĩrĩgaine haha twarĩ na gavana nyingĩ, mũthuri ti Nyoro, na tũkĩarĩrĩria mũno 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 chambers ĩkaga atĩa. Nĩ ũgũtwĩra nũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra chambers, tũngĩhota atĩa twĩ ta ahũri a biacara, tũngĩhota atĩa kũingĩra kuo, tũkorwo na ithuĩ tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Icio nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe. Ningĩ twĩna Dr. Juliet Kimemia, nake ohĩgĩrĩire mũno mũno maũndũ megiĩ ũkũria na biacara, entrepreneurship. Nake twĩrĩgaine nake haha akĩrũĩra, nake twĩrĩgaine nake haha akĩrũĩra gĩtĩ kĩa gavana. Handũ hothe ndwathiĩ ndaigua ũgĩtwo gavana. Ndaigua magĩkũgeithia ngavana, koguo reke ngũgeithie ũguo mheshimiwa. Karibu sana rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno Njenga, na nĩma twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Na nĩndageririe mũno tondũ gũcindana na njamba ta 8 ũguo rĩ, nĩ mbara. Nĩ mbara. Na nĩ ndamamakirie onao. Ona othe manjĩtaga ngavana. Ona matangi twacemania njĩra nĩ atĩa ngavana. Koguo Ngai nĩ anengerire kĩrĩa ndendaga, na nĩ ndendaga nginya ona kũ encourage mbeũ njĩthĩ na kũ encourage airĩtu atĩ gũtirĩ handũ limited. No human is limited. O ũrĩa twerirwo nĩ mũteng'eri. So nĩ ngũkĩgeithia eroreri ndĩmere nĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atũkinyĩtie haha atũkinyĩtie, na njĩre andũ matigakue ngoro, matikage mwĩhoko onokorwo maũndũ nĩ maritũ. Tondũ Ngai nĩ atũtongoretie na nĩ agũthiĩ na mbere gũtũhe mwerekera na gũtũrathima. Ke twanjĩrĩrie o hau atĩ tũtigakue mwĩhoko, no twaikia maitho twarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, kambuni nĩ kũhinga irahinga, mũtũrĩre nĩguo ũcio naguo ũrathiĩ ũritũhĩte. O kũndũ wathiĩ mwena ũyũ ũkaigua nĩ kũrambatĩririo ngakĩna, wathiĩ mwena ũngĩ ũkaigua nyingĩ nĩ kũrekirwo. Na haha ha andũ rĩrĩa kambuni imwe nĩ kũhinga irahinga, no ũkorwo ũkĩra mũndũ kweri ingĩra biacara-inĩ kahinda-inĩ gaka? Kahinda gaka maũndũ nĩ maritũ mũno tondũ kwĩna mathĩna marehetwo nĩ climate change. Nĩ twakorwo tuona ona deputy president akĩ appeal andũ arĩa mangĩkorwo mena irio nyũmba marute mendie. Nĩ kũritũ, tũtingiuga tũtirĩ hatĩka-inĩ, but at the same time Ngai nĩ atũhete resources na o mũndũ nĩ ahetwo kĩndũ gĩtagwo mind ya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka mind ka o biacara. So resources ciothe ciĩ moko-inĩ maitũ. Na ngwĩciria rĩu kĩrĩa andũ othe magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrora around harĩa mũndũ arĩ rĩ, nĩ kĩĩ angĩhota kuongerera value kĩ improve mũtũrĩre. Ta rĩu for example okorwo nĩ ũrĩmi-inĩ rĩ, nĩ tũĩ kwĩna technology njerũ ya irio iratuĩka nĩ drought resistant na indo ta nzũũ ici cirĩmagwo na kũrĩa. Nĩ kũratuĩka kwĩna bariki iria ciakũraga tene is coming up as one of the sources ya maguta, Maguta, ma kũruga, nginya maguta ma gũtwarithia ngari. Nĩ kũratuĩka icio nĩ technologies iria ciroka, koguo nĩ tũhingũke, tũhingũre maitho tũrore maũndũ marĩa maroka mebangĩte, tondũ wega wa thĩ ĩno itũ rĩ, it continuously renews itself. Koguo technology nĩ yũkĩte na andũ a kwendia rĩu andũ aingĩ nĩ mathiĩte digital, so no mũhaka thaa ici andũ othe marore maũndũ marĩa imagine ma gũteithĩrĩria ũkũria. Kuma production ya irio, kuma kũrora maũndũ ma climate change, tondũ rĩu nĩ gũgĩtuĩkĩte climate change, no mũhaka o andũ othe mecirie ũhoro wa climate change, tũgũtuĩka food secure atĩa, na nĩguo irio cihĩrĩire mũgũnda, andũ manjie kũrĩma tũ kitchen gardens. Maĩ marĩa waita harĩa sinki-inĩ, kwĩna tũ technology twa kũmahũthahũthia. Andũ meke harvesting ya maĩ marĩa mothe marauma nyũmba. Rĩu ona nĩ tũgũcenjia nginya the plumbing systems cia nyũmba citũ, nĩguo maĩ ma kitchen handũ ha mathiĩ kũrĩa soak pit-inĩ, we harvest that water. Na o mũndũ arĩme tũtũngũrũ, tũnyanya, tũ you know tũ spinach, kĩndũ kĩrĩa ũtangĩthiĩ kũruta kũgũra nduka-inĩ. Hau nĩho meciria maitũ magĩrĩirwo nĩ kũrora thaa ici, tondũ nona tũtũire twetereire mbura, yahota kwaga kura, tũgwĩka atĩa nĩguo tũkorwo na irio? So andũ manjie kũrora gũkũria irio mĩciĩ-inĩ yao, na kwĩ ona arĩa maikaraga flats, kwĩna technology ya makunia, kwĩna technology ĩno ya gwaka tũnyamũ twambatĩte, atĩ nĩ ũkũiga tũgũkũ twĩrĩ haha gatagatĩ, twagũithia kĩndũ gĩtagwo waste, maina, whatever comes from the waste, cikagwa haha thĩ, mũkoya kau gagatuĩka gathumu harĩa igũrũ wa ngũkũ. On the roof ũgeka atĩa? Ũkahanda tũtũngũrũ tũtũ tũtũ. Tũnyeni. No mũhaka tũcenjie rĩu twĩtagwo tũ microeconomies twa food security. So andũ nĩ manjie kwĩbanga, tondũ tũtingĩeterera mbura rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ tũkũingĩra ona ona tũkĩbangaga ningĩ kana mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu akĩrora opportunities iria cikumĩra ciĩta njĩra ya biacara, opportunities iria ikuo. Kwĩragwo rĩrĩa kwĩna werũ ũmagarĩte mũno nĩguo mũndũ onaga kũraya, kana no kwĩna opportunities ciothe mũndũ angĩhota gũkorwo akĩmap na kũrora harĩa tũngĩanjia biacara. Mũthuri Richard, nũ ũkinyĩte andũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũracemania mũno na ahũri a biacara kũrĩa mwĩ chambers, na rĩrĩa mũraranĩria na andũ, ta tũhe ũrĩa kũhana biacara citũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ĩ tondũ inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ inyuĩ mũracemania na ahũri a biacara o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Mbica ya ũrĩa kũhana kũu nja nĩ atĩa? Okay, nĩ ngatho, Mike. Tondũ wa mbere nyambe njuge the economic situation thaa ici ya bũrũri, njuge ĩthĩ mũno, tondũ wa mbere ũngĩrora tũraimire handũ harĩa hararĩ haritũ mũno. Ũhoro wa pandemic ĩno ĩtwo 2019, ĩtagwo 2019 Covid. COVID-19, na ũcio nĩ wacokia bũrũri na thutha mũno mũno mũno, na to gũkũ gwiki, nĩ thĩ ng'ima. Na rĩrĩa biacara cirathiaga na mbere, tondũ GDP itũ ya bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa ĩrakũraga, ĩrokire hana tarĩ ngia ĩrekĩrwo ya ribathi, na yacoka andũ aingĩ kinya makĩhinga mawabici mao, biacara ciao ikĩhingwo. Mũndũ atwaraga kanyamũ gake kuma kaunti ĩno kinya ĩrĩa ĩngĩ, matiahotire. Ũkaigua mũndũ ũratũmaga mĩrigo yake ongorwo nĩ nja wa bũrũri, guothe nĩ gwahingwo, gũtirĩ ndege irathiĩ. Economy ĩkĩhana ta ya yoka ta ya Gũkĩrũgama. standstill, ĩkĩrũgama. Na ũmenye andũ nĩ makoragwo na projection ciao kana kĩndũ gĩtagwo strategic plan. Wata kũigua andũ mena makambuni mao mena strategic plan ya mĩaka ta 5, mĩaka 3, ona mũndũ ona tũkambuni tũtũ tũnini, gũtirĩ mũndũ wagaga matanya make ũrĩa egwĩka mĩaka 2, mĩaka 3, kũringana na ũguo. Koguo rĩrĩa ĩno COVID yokire ĩgĩcokia bũrũri na thutha, andũ mahanire tarĩ kĩmako na makĩrigwo megwĩka atĩa. No tuge rĩu Ngai nĩ mwega, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ kamwene nĩ karoka. Ngwĩciria nĩ ũrona tũtirĩ na mask haha, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ guoko haha kũrakorwo na mask, ũkona andũ mehumbĩrĩte tũnua, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Njuge nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai, tondũ ithuĩ twĩ matigari make. Na njuge rĩu nĩ biacara irageria, na andũ nĩ mathoma gĩthomo kĩmwe kĩritũ mũno, atĩ kinya wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkũmenya ga saving karĩa ũngĩhota gwĩka nĩ ũndũ wa ũhoro wa rũciũ. Biacara yaku, kwĩ andũ kinya marekĩra biacara thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tondũ nĩmona na hau to mũhaka ũtinde ũkĩrĩha rent. Nĩ ũgwĩka atĩ provided, tondũ technology nĩ yokire, wĩna computer yaku hau, nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ ma biacara ciaku ciothe iria itarenda atĩ one on one. Koguo njuge gwa kahinda gaka nĩ hĩndĩ biacara tũrebanga rĩngĩ, nĩ hĩndĩ tũrara gĩũthi rĩngĩ, tuone harĩa tũngĩikia ndama na tuone kũrĩa opportunity ironekera. Na njuge wa mbere opportunity ikuo nyingĩ mũno tuoka ũhoro wa thirikari, tondũ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũruta biacara. Arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta biacara nĩ private sector, mũndũ wĩna gakambuni gake individually, wĩna kambuni, arĩa mũndũ wothe kinya mũndũ wothe ũracenjania mbeca, twĩtaga trade and commerce, ũracenjania mbeca, ĩyo nĩyo tugaga public sector, tondũ hĩndĩ ĩyo tũracenjania mbeca noho thirikari ĩrateithĩkĩra. Na gũtiramakania nĩ biacara igana atĩa kana igana atĩa. Ndiramakania, tondũ rĩrĩa ciringi yoima harĩ we yoka harĩ niĩ, ongorwo nĩ ng'ombe ndagũra ndĩ broker. Yoka wanyenderia na niĩ ngĩthiĩ kũmĩtwara harĩa, mbeca nĩ ciacenjania, niĩ ngatigwo na kĩng'ori gĩakwa kana ciringi ciakwa 100. Ũrĩa ũngĩ akiuma akaruta harĩa, arĩa makiuma harĩa slaughter house magatwara Nairobi kana magatwara bushĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo mbeca ĩracenjania, gũtirĩ mũndũ ũtaranyita kanyamũ gake ona kanini. Niĩ ngatigĩrwo na ciringi ciakwa 100, ũrĩa ũngĩ agatigĩrwo na ciringi 50, ũrĩa ũngĩ agatigĩrwo na iria ingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩrathiũrũrũka, gũtirĩ mũndũ ũtarahota kuona kĩndũ gĩake. No rĩrĩa thirikari ĩtarahũthĩra mbeca, na nĩyo ĩrutaga mbeca iria nyingĩ mũno, tondũ yatua kũ release ĩrutaga ma billions of money, no niĩ tarĩu tũngĩtua gwĩka atĩ kũruta biacara nawe, either ngũka ndute 1000 kana 5000, kanyamũ karĩa gekũhĩtũkĩra hau nĩ kanyamũ kanini mũno. Koguo kuona atĩ biacara yakwa nawe hatarĩ thirikari nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ tũtingĩhota gũkũra mũno. No rĩrĩa thirikari ya release mbeca, okorwo nĩ barabara irakwo, kwĩ andũ maraka, kwĩ andũ marendia cai kũrĩa, kwĩ andũ mokire na mahũrumbarũ gwĩka atĩa, makandĩkwo mawĩra, na gũtirĩ mũndũ kũndũ gwake gũtarĩ nunga gĩtũngũrũ. Koguo njuge opportunities iria ikuo thaa ici nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria. No ũrĩa tũngĩũria, nĩ twende thirikari ici ciĩkuo 47 county cia thirikari na national government ciambe ciĩcirie ũhoro wa mũndũ wa biacara, tondũ mũndũ wa biacara angĩaga kũheo kĩndũ gĩtagwo conducive environment ahote kũruta biacara wega, ona thirikari ndĩngĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩrĩonaga magoti marĩa ĩrenda na wa njikũ kana tuge the finance, the financial, the public sector ĩno itũ ya ũhũri wa biacara. Tũngĩaga kuona ciringi na twambe kũheo kamweke kega, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩruta biacara na thirikari ndĩngĩona mbeca. No rĩrĩa twaruta na twarĩha magoti, nayo thirikari ĩgatwakĩra, ongorwo nĩ ma infrastructure, mabarabara mega, ongorwo nĩ gĩthomo ĩgathondeka, thibitarĩ ĩgathondeka, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na confidence na thirikari, tondũ ndirĩrutaga mbeca ciakwa gũthiĩ thibitarĩ, tondũ already thirikari nĩ ĩrehete infrastructure iria ciothe ciagĩrĩire, atĩ ndirĩhũthagĩra mbeca ciakwa nyingĩ. Na nĩkĩo wonaga hena gap nene mũno sometimes, wahota gũka wone kwĩna private hospitals na public hospital, no wacirora haha ina ũtiganu mũnene mũno, tondũ ũyũ wĩna private nĩ aramenya kĩrĩa ndĩrenda, no thirikari nayo ĩkaga kũpampu facility kana mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkĩ benefit ũrĩa twagĩrĩire. Koguo wona twarora gap ĩno, tũkona nĩ ĩratigana mũno. No ĩngĩmanĩnjwo wega, andũ arĩa me thirikari-inĩ mamanage county government iria ciagĩrĩire, bũrũri ũyũ in the next 20 years twahota gũkorwo twĩ kũndũ kũnene mũno. He kaũndũ wa gwetera nĩ njũĩ, governor umĩte kũrĩa wĩ waziri, koguo nĩ ũhĩgĩire mũno maũndũ megiĩ thirikari cia matũra, county governments. Andũ nĩ maraigua guoya kũruta wĩra na thirikari, kana nĩ ya matũra kana nĩ thirikari nene, tondũ nginyanagia na rĩu kwĩna mbeca makĩria ma birioni 200 iria ciĩtagwo pending bills. Nĩ tũkũingĩra hau. Gavana, he andũ agwetire auga kwĩna mikakati, kwĩna irio iria kũrerĩkana irahota gũkũra kũndũ kũmũ, ongorwo nĩ maũndũ ta macio ma maguta ma mbarĩki, nzũũ ta icio. No rĩrĩ, ũririkane thirikari ĩno nĩ ĩrĩ universities nene mũno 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 mũno, ta university ĩmwe ĩgwĩtwo JKUAT, na tũikara haha na mũthuri ũgwĩtwo Kabare Karanja, professor. Hatirĩ thukuru wandĩkĩte policies na mabuku na thesis na maũndũ ta thukuru wa JKUAT, kuonania irio iria ingĩkũra kũna, mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkũra kũna, na maũndũ marĩa megwĩka kũna. No mabuku marĩa makomereirwo nĩ dust kũrĩa ĩ rũkũngũ rũtambĩrĩire mabuku macio, tondũ we are not able twĩta bũrũri gũkorwo tũgĩkĩra policies citũ into work. Hana hatia? Thengiũ, bwana Njenga. Ũhoro ũcio auga, the only problem tũkoragwo nayo ti gũkorwo tũtirĩ na hakiri at the policy level gũthondeka policies, kana nĩ cia ũrĩmi kana nĩ cia ũbiacara, any sector ũngĩciria ũhoro wayo ĩngĩkũria bũrũri ũyũ, tũkoragwo na policy experts makorwo mandĩkĩte, kana nĩ ma university macio ina academia cikandĩkwo, no nĩ hakoragwo na gap nene ya gatagatĩ ka arĩa marathondeka policy na arĩa tũrahe wĩra wa kũ-implement, tondũ at the bottom level, harĩa thĩ, ũmenye county level, no nginya nĩgetha ũndũ mbeca ciarũkĩtwo sector fulani, no nginya MCA arĩa twathurire mathiĩ mahĩtũkie nĩgetha ũhoro ũcio ũheo mbeca, ũhoro ũcio implement. Rĩu tũkaga gũkorwo na gap nene mũno ũhoro wa implementation na hau. ndagĩtarĩ auga ũhoro wa gũkorwo na opportunities, there are very many opportunities na new technologies, no nĩ tũrabatara rĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa public private partnership, thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũrarĩho mbere, nĩ tũrarĩ na bill ya public private partnership ĩtararĩ ĩrahota gũteithia ũhoro ũcio ũĩkĩke. Yani gwakorwo na iremithia nyingĩ mũno. Kĩheane ngerekano, we wĩ private ũgoka na idea ũrĩa ũngĩteithia ta county ĩhote ta gũ collect revenue, kũngania mbeca kana kũndũ na maũndũ ma traffic jam. Warehera gavana idea ĩyo rĩ, agatuĩka kũringana na procurement law no nginya idea ĩno tuĩke tendering. Idea nĩ yaku, nĩwe ũdevelopĩte idea ĩyo, gũtirĩ mũndũ woĩ ũhoro wayo, na nĩ idea ĩngĩteithia kana ĩkũrie itũra rĩu rĩanyu kana ĩkũrie county ĩyo yanyu kana bũrũri. Wakinya harĩa metha-inĩ wanengera arĩa marĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ũndũ wa procurement bill nayo rĩ, ĩkauga gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ single source, no nginya nyamũ ĩno tuĩke tendering. Koguo ũhoro ũcio ũkoraga mũndũ wĩna ideas ta rĩu, Tondũ nawe nĩwe ũkire na nĩwe ũkire na ũhoro. Idea ĩyo. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Esther Passaris rĩ, okire na idea ĩno, gũtirĩ handũ itũra Kenya gũtakoragwo na mulika mwizi, matawa ma mulika mwizi. Idea ĩyo yokire na Esther Passaris, na the idea yake yarĩ rĩrĩ, Nairobi City Council rĩ, ĩna challenge ya ku provide lighting kana ũtheri gũkũ matũra-inĩ othe, kĩrĩa estates ũguo. Agĩũka idea na idea yarĩ rĩ, ingĩkĩra niĩ mwenyewe hũthĩre mbeca ciakwa hande gĩtawa kĩu na niĩ njĩkĩre ka billboard. Nĩ ĩrĩa ĩtaga adopt a light. Ĩĩ, adopt a light. Rĩu inyuĩ rĩ, city council rĩ, nĩ mwahingia demand yanyu ya gũ supply kĩ ũtheri rĩu, na niĩ thondeke tũbeca twakwa. Idea ĩyo ĩgĩthiĩ mũno ĩkĩagĩra. O hĩndĩ ĩyo rĩ, aya angĩ advertiser angĩ magoka makiuga atĩrĩrĩ, aca, nĩ gwĩkwo tendering maũndũ macio. Ona rĩu ũhoro ũcio ũkoraga idea, tondũ rĩu angĩkorwo wĩra wakwa nĩ gũkaga na ideas, mũgacoka mũkaiya mũkauga rĩu twĩke tendering nĩgetha mũndũ wothe tondũ andũ arĩa angĩ marĩgĩkobagia. Rĩu kĩrĩa nĩguo atwarĩria ũhoro wa bill ĩyo harĩ bill ya approvirwo ya public private partnership 2021, na nĩ open it up, ĩkahingũra maũndũ, opportunity nyingĩ mũno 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 mũno, nginya counties-inĩ, atĩ rĩu county ũngĩthiĩ ũmĩrehere idea ũrĩa ũngĩmĩteithia kũheana huduma, nawe wĩ private kana mũndũ wa biacara ũ benefit na ũthondeke kĩng'otore idea, county nĩ no ĩ- no ĩ- no ĩ sign agreement nawe direct, ĩtagwo single sourcing, itarĩ gwĩkia tender ĩrĩa andũ othe moke makobia idea yaku, wanyita? Na ĩgacoka ĩkahingũra more than huduma 40 iria andũ a private biacara mangĩũka na ma engage na thirikari, kana nĩ thirikari ya county kana national. Hau mbere rĩ, kĩrĩa kĩra PPP cirakorwo mũno cikĩrora maũndũ ma bara ta ĩno expressway, atĩ nĩ ngwaka bara niĩ ndĩ ta private na niĩ ndĩhie toro nĩgetha ndĩrĩhe thutha wa mĩaka 30 ndĩmĩnengere kũrĩ thirikari. Rĩu bill ĩno na nĩ ngwenda mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo waziri wa trade, bwana Moses Kuria. Moses Kuria. Tondũ hena gap ningĩ ya rĩrĩ, ma CECs marĩa marĩ kũrĩa counties-inĩ rĩ, are they aware? Ta rĩu nĩ ngwarĩtie, ngĩũka nĩ ngwarĩtie na waziri wa maĩ, tondũ maĩ nĩ one of the sectors cirabatarania ona kũringana na Kenya Kwanza manifesto. Maĩ nĩ maugire nĩ marenda mũno ku engage private partnerships. Waziri wa maĩ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrabanga kwambĩrĩria PPPs, ũhoro wa gũthondeka, I mean, kwenja damu cia maĩ nĩgetha ci supply kambuni ici cia maĩ ta Nyewasco, Nyeri Water, na Ruasco na Rumoro na Mathira ũguo. Koguo ũgetwo ĩ as a private company wĩna capacity ĩ haya, ũgũtũrĩhia atĩa gwĩka atĩ ũgũthondeka gwetha ĩtagwo bulk water supply. Idea ĩyo nĩ njega, no matirĩ mahota kũmĩ implement tondũ nĩ kwĩna again nĩ kuo ũhoro wa minister wa trade nĩ abatara gũikara thĩ na ma CECs mothe ma trade ma counties, akorwo nĩenda kuona that PPP ĩgĩtuĩka successful, tondũ ti kũrĩa maregete na nĩ mara-admit atĩrĩrĩ, the previous bill yarĩ na mathĩna maingĩ mũno, the previous act, no nĩyo ĩrĩ kuo kuma 2021 nĩ open it up nĩguo kuona opportunity nyingĩ mũno, na kwĩna sectors over 40, gũtirĩ mũndũ ũngĩaga handũ kuma health, gĩthomo. Infrastructure ĩyo, thitima, maĩ, waste management, ayo tũkaria ũhoro wa nginya kĩrĩa ũhoro wa takataka. Na nĩ akoragwo agwĩta ũhoro wa- Ndaigua agwĩtwo ona takataka maĩ. by the way, harĩ mũndũ wa harĩa Karĩndũ kũrĩa Mathĩra, Nyĩrĩ, mahete wĩra ũcio wa takataka, wĩra wa takataka aka recycle, agathondeka fertilizer, liquid fertilizer, na nĩ ahota kwendia kũndũ gwĩtwo Vihiga County. Ndonete nĩ mareka the same thing, takataka, gĩko, takataka ya mũciĩ, household waste, makame convert. In fact, nĩ kĩrĩa nĩ sewage ĩno yumaga cioro-inĩ. Harĩ mũndũ thirikari ya Vihiga County ĩkanyitana na mũndũ private, makathondeka gĩko kĩu ĩgatuĩka thumu, na marendia thumu ũcio ngũnia ga ciringi 50, tondũ nĩ thumu mwega mũno wa kũrĩma naguo. Tu opportunity icio nĩcio tũrabatara tũikare thĩ, county ciĩyũrie nĩ atĩa tũngĩ take advantage, tondũ kwĩna a lot of kĩrĩa, tũtige gweterera ũhoro ũguo wa andũ a kwandĩkwo. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ thirikari-inĩ, twanjĩrĩrie haha thirikari cia matũra, ona tũgĩgoka kũingĩra thirikari nene, thirikari ici cia matũra, nĩ mĩeke ĩrĩkũ, rĩrĩa warĩ waziri, ũkuona ĩno nĩ mĩeke andũ mangĩoya, no andũ matiokaga gũkorwo magĩteng'erera mĩeke ĩno? Kĩndũ kĩrĩa thirikari cia matũra nyingĩ itarĩ nĩ frameworks, nĩ tuge policy framework, toguo mũthuri ũyũ auga, tondũ situation ya Kiambu na situations cia Lamu are totally different. Koguo no mũhaka PPP, rĩu okorwo nĩ PPP policy, ĩkorwo ĩ localized to fit the dynamics na the unique opportunities ya county. Ya a particular county. So ũngĩthiĩ Kiambu, gũtirĩ PPP policy, gũtirĩ investment policy, yet kũrĩa Ken Invest nĩ kũrĩ the national investment policy, na kũu nĩkuo rĩu investors makĩmobilizagwo at national level. But rĩu woka counties, gũtirĩ policy ya investment, gũtirĩ institutional frameworks. Ta rĩu ũngĩrora counties iria ciheagwo nginya what is called unqualified nĩ, opinion nĩ ũndũ wa nĩ auditors rĩ, nĩ rĩ institutions within the county government iria cindiraga na kĩ na maũndũ ma investment. Makueni nĩ marĩ, Gĩthumo thaa ici Anyang' Nyong'o is attracting a lot of even investments. Laikipia nikio Ndiritu aheo nginya ĩrĩa infrastructure bond, nĩ tondũ nĩ athondekete authority. Kirinyaga nĩ kũrĩ authority ĩtagwo Kinda, Kirinyaga Investment and Development Authority. Nyandarua, I think last year nĩguo ndonire Kimemia a launch authority ya Nyandarua. Absence ya policy framework, institutional framework na legal frameworks nĩcio citũmĩte maũndũ makwame. Rĩu rĩrĩa ndarĩ CC wa trade, tondũ ngĩthomeire entrepreneurship, PhD yakwa nĩ entrepreneurship, rĩu nĩ ndarorire holistically what Kiambu County needs to be able to go create the necessary environment na kĩrĩa ya investor confidence, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ takĩũĩ Kiambu County is one of the most toxic counties. Koguo andũ aingĩ maugaga wa Kiambu, "I cannot touch it with an inch foot." Ĩtagwo atĩa? Aya, so those are international investors. Local investors, niĩ ndĩ waziri, gũtirĩ ona mũrata ona ũmwe wakwa ndarikomendeire arute wĩra na county, tondũ nĩ njũĩ ndakarĩhwo. Thaa ici pending bills nĩ so ndika digress kuma kĩũria gĩaku. Kiambu korwo nĩ ĩrĩ Kiambu Investment and Development Authority, which is semi autonomous. Authorities are run by boards, kura kera, well, all these authorities ĩkoragwo na CEO, ĩkoragwo na board, na icio nĩcio cirutaga wĩra wa gũ create the investment environment, and maũndũ maya ma legals mothe macotagwo rĩrĩa hena kĩ hena an institutional framework that has a legal mandate. Koguo kiu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata, na niĩ no thaithe mũno counties, by the time tũranjia the new financial year, ĩ tondũ thaa ici most counties have new governors and they have new team, nĩ tuge CECs na chief officers. Niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ by beginning of June, every county ĩkorwo na investment and development authority yake ĩrĩa ĩrĩrutaga wĩra wothe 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 wĩgiĩ kĩ investment. Authority ĩyo rĩ, onayo nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩrora, including the people who are awarded tenders, nĩ hetwo hinya yona gũkĩgiria tendering process angĩkorwo hatirĩ na budget, na nĩ ĩna capacity ya kũmobilize a lot of own source revenue. Ta rĩu Kiambu, through the leadership ya Richard haha rĩ, for the last about 6 months, twanjirie before elections, to bring all the institutions hamwe to create network ĩrĩa ĩkũhota ku address opportunities na gũkorwo ĩ voice na gũshare even knowledge, tondũ ona knowledge andũ aingĩ matiũĩ na matimenyaga kũrĩa mangĩka. Atĩ rĩu we have brought together Chamber of Commerce, Micro and Small Enterprises Authority, Kenya Association of Manufacturers, we have organizations ta rĩu he ĩmwe ĩraruta wĩra wa MICE, nĩ maũndũ maya ma tourism. Tourism wonayo nĩ ĩrehaga a lot of income, but if it is organized. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe mbeca mũno nĩ what is called MICE. It's a tourism product: meetings, incentives, C nĩ conferences, Conferences, eh? Na exhibitions. Rĩu maũndũ mau mothe maka mobilizwo within one institution. So even that institution has come on board, and we are looking holistically at Kiambu and the larger Mount Kenya region, ũndũ tũkũhota ku mobilize local investors, harness opportunities, twĩke matching and run the value addition agenda. Ta rĩu, going back to waste management, nĩ twĩkĩte mapping ya all the locations within Kiambu na tũkarora the waste and what can be done, ĩ tondũ Kiambu rĩ, ti kũndũ kũngĩtuĩka nĩ toxic ta industrial area. Kũndũ ta Gĩthũrai, there is a lot of food waste. Tũkarora tũkauga atĩrĩrĩ, tũngĩ profile small traders kana the local CBOs, we do capacity building for them. Okorwo nĩ andũ madirage na matunda marĩa mathũka, to do fertilizer and also ona gũthondeka indo ta sun dried nyanya, ĩ tondũ nyanya yeruha mũno rĩ, ĩngĩrengwo wega ĩikio dryer-inĩ rĩ, nĩ ĩkũpackagio ĩthiĩ supermarket yendio. It's the sun dried avocados taguo nĩ kũrutwo, yeherio mbegũ, mbegũ cinengerwo vijana mathiĩ meketa mathondeke tũ nurseries mendie. Kĩrĩa kĩarutwo kĩa ma avocado mau mathũku rĩ, cineanwo kũ factories cia maguta. Circular economies opportunity ĩyo ĩho thaa ici, very present, but without a policy, without an institution that will look at that, and without the legal ĩ watho ũrĩa we ura involve the community in terms of how do we convert our waste, waste to energy, waste to fertilizer, waste to value addition. What do we do as a local community? So kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana thaa ici. Then of course, nĩ wega kũrora what is happening at the national level. Like, for example, he program ĩkoretwo ĩkĩbandwo nĩ World Bank ĩtagwo KYEOP, Kenya Youth Employability Program, na it is a beautiful program. No warora ukona most governors don't understand it. Matirame understand. Na ĩkoragwo ĩna trades 16 iria young people magathi magathoma within 3 months wĩna skills: hair dressing, catering, conversion ya waste to energy and value addition, uthondeki wa boda boda mechanics, boda boda mechanics, plumbing. There are very many, but you see now it is contained kuria kwa ministry ya youth, na counties are not localizing ĩtũ ta kuria polytechnic-inĩ. Rĩu ũgathiĩ ũgakora ta rĩu Kiambu we have 33 polytechnics. Kwĩ hĩndĩ ndĩreka ka audit ka curriculum, gũtirĩ, they have not customized that. Rĩu nĩwona icio nĩ opportunities ciĩho, structures ciĩho, program ĩho within a legal framework ĩyo ya youth empowerment, no ndĩreka atĩa? Ndĩra implement kũrĩa counties tondũ hena disconnection between national government na county government. Koguo kwaranĩria kũu Disconnect ĩno nĩ mũndũ kĩũmbe ũregaga ĩ, kana nĩ thirikari na thirikari taiguanaga ĩ, kana nĩ mũndũ ũrĩa ona gavana ũyũ wĩ gũkũ akona ĩno ndamĩrehe gũtuĩka nĩ ang'ania na ng'ania nũ ũrenda kuoya gĩtĩ gĩkĩ? Disconnect ĩno ũraria ũhoro wayo atĩ ta rĩu ĩyo nĩ njega mũno ya yuthi. Ũhoro ũcio wa yuthi. In fact, if you look at program ĩyo ya KIOP, tondũ ma ĩra implementagwo through two models, eh? Model ĩmwe rĩ, nĩ magathiĩ into either a polytechnic, private kana ya thirikari, magathomera kũu. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ maretagwo master craftsman. Ta rĩu okorwo nĩ mũtumia ũtumaga nguo cia fashion kana nĩ gĩtara, akanengerwo youth arĩa interested nĩ in catering, makaruta wĩra nake na akarĩhwo nĩ program ĩyo ya World Bank. Aya airĩtu na anake arĩa moka gũkũ gwa gĩtara maruta wĩra nake for 6 months rĩ, three quarters of them mathiaga makanjia catering ciao. These other three quarters, tondũ nĩ mateithĩrĩria biacara ĩno gũkũra rĩ, makandĩkwo nĩ gĩtara ũyũ. Koguo ĩkoretwo ĩ program ĩkoretwo ĩkĩhe youth opportunity, but it is unsung. Ndũrĩ waigua mũndũ akĩaria ũhoro wayo. Mechanics anduthi, do these have been around for a very short time. Koguo tũ dynamics twatuo nĩ tũnini, na ĩyo nĩ industry ĩgucĩrĩirie ayuthi aingĩ mũno, but they don't have the skills. No nona program ĩho na curriculum ĩho, curriculum ĩhetũkĩtio nĩ World Bank, but ndũkũmĩkora in the polytechnics. So disconnect, it is both structural na personal, tondũ kũrĩa counties rĩ, gũkoragwo kwĩna thirikari igĩrĩ, national government na county government. County, ĩĩ. National government rĩ, ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ county commissioner na ĩ directors ciothe. Ũngĩthiĩ Kiambu, county commissioner e hau nĩwe nĩ representative wa president. Koguo programs ciothe cia national government ciĩ on the table ya county commissioner. Ena director wa youth, ena director wa education, ena director wa gender, ena ma directors mothe. Kũrĩa county nakuo kwĩna governor, ena ma CCs nena ma directors, ma directors make ma sectors ciothe, cia health, ciake ciake, o ũrĩa nginya national government ĩna kĩ. But ũgakora atĩrĩrĩ, atĩ committees, because you know it's supposed to, yeah, Kiambu rĩ, they are the same people, isn't it? Ũkona education committee matiranyitanĩra na education committee ya Ya ya, national ya government. county, ya county, na ti kwenda. It has not been enabled either by law or by enforcement. Gũtirĩ mũndũ ũbiraga atĩ that responsibility that county commissioner and governor should sit together, meke atĩa, maharmonize. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ PS wa Wa fisheries okite Kiambu, big agenda, big funding, because ĩrafa ĩrasupportĩtwo nĩ FAO ya kũbundithia arĩmi kĩ ũrĩmi wa thamaki. Ũrĩmi wa thamaki. So niĩ nĩ kũigua ndaiguire. So of course he was my friend, ngĩkĩ attend and I looked at the program, well thought out, nini nini nini, but the governor or the county government is not involved. Rĩu cigoka ciũkaga cikaraunchwo, cigakuira hau. Policy iria tũraria Ikalaunchwo. Ũhoro wacio. Yes. So policies rĩ ici itirĩ na component ya integration na responsibility of delivering as one between the two levels ya between county government and national government. So ti kũmenana, ti kũirana, but there is no policy framework for delivering as one. So opportunities cigoka cikora, opportunities cigoka cikora, tondũ rĩu ĩyo ya thamaki rĩ yokaga whole package, nginya kwenjera farmers Pond icio. The ponds icio, maratathi, pumping system, tondũ onayo nĩ apromotaga circular, atĩ maĩ magoka magacoka mũkamahũra, mũgaitĩrĩria kĩrĩa, mũgaitĩrĩria irio mũgũnda. Okorwo wĩna ng'ombe rĩ, ũgacionereria hau, kĩrĩa, tondũ waste ya ng'ombe rĩ nĩyo ĩrĩagwo nĩ thamaki ino. Ino ki it was a very comprehensive program. Nothing, very many, very many. Ta rĩu rĩ gender, tondũ niĩ nĩ ngorwo ndĩ very gender responsive. Last week twarĩ na sherehe nene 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 mũno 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 ya International. International Women's Day, tũhostĩtwo nĩ governor kũrĩa county. Nĩ kũrĩ ngurubu ĩtagwo Gender Technical Working Group, ĩrĩa ĩkoragwo na harĩa igũrũ nĩ county commissioner, nĩwe chairman, and then director wa gender, then DCCs othe makoragwo me members, director wa education, director wa youth, director othe makoragwo me members a Gender Technical Working Group. Ũngĩthiĩ every county nĩrĩ, but the technical working group ndiatuĩkire kĩ involved sherehe ta ĩyo. Yet national government nĩyo ina budget ĩrĩa ĩngĩhota gwĩka atĩa, kuendelesha the gender agenda, maũndũ ma vulnerable children. Ta rĩu Kiambu twĩna cases nyingĩ mũno cia teenage pregnancy. National government ina budget ya gũthondeka safe houses for vulnerable children, vulnerable girls, vulnerable athuri. Nĩwamenya ona inyuĩ no tũrakĩmũhũra. Mũno mũno. Athuri vulnerable, domestic violence is on another level. Koguo rĩ kwĩna budget more than 5 billion na kũrĩa, but you see now, if this national government structure does not work with the county government structure, mwaka ũgũthira hatabangĩtwo kĩ how to implement. Na inyuĩ chambers mũrokĩra ha? Tondũ ta rĩu rĩ ndĩrona nĩigua teo ya KEOP, na ndĩrona mũndũ akauga my KEOP is a good program, but you can hardly get enrolled. Rĩu kũrĩ ahũri biacara aya na andũ aya othe rĩ, harĩ handũ na inyuĩ mũrĩũka ta chambers, mũgetana mũcemanio, mũkauga ici nĩcio opportunities iria ikuo, thiĩi? Ke njuge mbona Njenga, ngwĩciria ũguo ũroria nĩ ũndũ wa bata mũno, na njoke rĩu hau waziri aragweta thĩna ũrĩa kana challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nene, noguo tũraiga ũhoro wa lack of policies. Na ndamakire mũno tuge 2014 rĩrĩa kwagĩire gavana wa kerĩ, rĩrĩa okire, na tũgĩciria rĩu gaka nĩko kahinda kega ithuĩ twĩ chamber tũke tũrehe the investors moke, ongorwo nĩ ta county itũ na iria ingĩ cia Mount Kenya region, tondũ nĩ marona opportunities iria ikuo, ongorwo nĩ wathiĩ ũhoro wa health, Infrastructure, okorwo nĩ ũhoro kinya ũhoro wa damu, okorwo twenda gũthiĩ kinya na kũrĩa Laikipia gũoneka nĩgetha tũheane maĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Twarĩ na investors na mokaga tũkanyitana nao through Ken Invest, magoka tũgaikara thĩ na tũkamera atĩrĩrĩ, wathiĩ kaunti ĩna rĩ, these are the investment opportunities iria ikuo, okorwo nĩ Nyandarua nĩ icio, okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ, nyamũ icio ciothe, each and every county agĩrĩirwo nĩ kũ profile opportunities iria gacokia na kũrĩa gwa Ken Invest, nĩgetha investors wothe arwo nĩ chamber kana oka thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno yothe tũkamekĩra kũu, magacoka rĩu magoka through kuma Ken Invest na chamber, tũkamatwara thĩinĩ wa no menye Njenga. Twathiĩ twarehe investors a mbere, amwe kuma China na angĩ Europe, tuoka maikara thĩinĩ wa na governor, magakĩũria atĩrĩrĩ, "Where are the opportunity? The opportunity, they are here, mũrĩa twĩke atĩa?" Investor akoria atĩrĩrĩ, "I would like to see the investment policy ya county." Kaigua rĩngĩ governor akĩũria, nĩ indo icio mũraria ũhoro wacio? Atĩ nĩ indo icio mũraria ũhoro wacio? Magacoka ningĩ angĩ magoka, ithuĩ tũngĩkamenya atĩ nĩ policies gũtarĩ, tondũ twagĩũka twamarehe haha, wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario, gũtirĩ na policy na gũtirĩ investor ona ũmwe ũngĩtĩkĩra kũigithia atekũmenya niĩ mĩeke yakwa nĩ ĩno kana utaratibu wakwa njagĩrĩirwo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkinya ũũ, tondũ wahota gũikara mĩaka 2, investment ĩrĩa ũkũmĩkĩte ya birioni 2, thirikari ĩngĩ yũke ĩkweherie na mbeca ciaku ikĩ Irĩ o haha. I hau. Nĩguo twathire tũkĩaria na andũ a Ken Invest, tũkĩmenya county citũ, especially Mount Kenya rĩ, there's a problem. Na gwĩkinya 2019, twathiĩ 2019 rĩ, Ken Invest nĩ yatũthikĩrĩirie na ĩkiuga nĩ kũ launch even national and the county investment policies, nigetha ciũke mũndũ wothe ũrenda gũka kũigithia, either nĩ sector ĩno kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũndũ ũcio wothe nĩ wasetwo na ũkorwo wĩ in place. Na tũgĩtwo haha Upper Hill, mũkawa wĩ hau, ĩgĩta county ciothe nigetha tũke tũ launch nyamũ ĩtagwo county investment policy na national policy, nigetha ya nĩ kũrenew ya renewagwo ya national na county, nigetha ĩkorwo nayo ĩkĩputwo in place. Me, I was shocked, bwana Njenga, ngĩkora gũtirĩ representative wa county ona ũmwe thĩinĩ wa Kenya. Tũkĩ launch county investment policy na waziri ekuo agĩũka, no gũtirĩ representative a county citũ ciothe 47. Ciothe 47. Ngwĩciria arĩa marĩ kuo thĩ wa at least 3, tũtionire ona ũmwe wa Mount Kenya. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, where are we heading to? Tũrathiĩ nako angĩkorwo tũroka na opportunity nĩguo i nyingĩ, tũroka tũka profile na tũkamera na tũkera andũ ici nĩcio opportunities iria ikuo, tũreka atĩa? No ũkona ingĩ igeraga rĩngĩ kawaru kawaru, ũkarigwo rĩngĩ ici ithire atĩa. Ũkaigua nĩkĩo wonaga maũndũ mamwe ta nyũmba ikĩmomoka na maũndũ mangĩ, tondũ macio matiragera thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna even the local investors twĩkuo na tũheo mandate ĩyo, tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Rĩu rĩrĩa gwakinyĩra hau rĩ, Ken Invest nĩ yoka na nĩ yaraunchwo rĩ, tũraikara ningĩ mĩaka ĩngĩ hakuhĩ mĩaka kuma 2019 kinyanga 2021 or 2022, gũtirĩ mũndũ ũramenya. Nyambe njokerie gavana ũrĩa wĩkuo thaa ici, tondũ we aroka ũkamwĩra ũrĩa ũramwĩra, agathikĩrĩria na ageka investigation yake na akamenya. Rĩu nĩ arahota gũthikĩrĩria na agathikĩrĩria ũrĩa mũramwĩra, tondũ nĩ arenda kũrehe county ĩno kinya harĩa yagĩrĩire, especially tondũ mbeca iria tũrate kana opportunities iria tũrate na investment na investors arĩa tũrarehe nĩ nyingĩ mũno. Reke ngwĩre, maybe hopefully in the next few months nĩ ũkuona rĩu policy icio investment policy ya Kiambu nĩ gũkorwo in place, ona maũndũ macio tũrenda gũcokanĩrĩria ahũri a biacara othe thĩinĩ wa Kiambu nĩ megũka, nĩgetha ona ithuĩ tũheo slot itũ na nĩgetha tũingĩre harĩa Bwana Joshua ekugaga ũhoro wa PPP na nĩgetha tondũ andũ, na nĩ ũkũgwetete, andũ nĩ maretigĩra mũno kũrutithania wĩra na thirikari tondũ matirarĩha. Birioni makĩria ya 7 ikoretwo itekũrĩhwo thĩinĩ wa kaunti ĩmwe rĩ, ũgathiĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ 3 rĩ, that's a lot of money. Mbeca icio ikwamĩte ũguo itirathiũrũrũka na nĩcio iracokia economy itũ na thutha. Angĩ nĩ gũkua marakua, mbeca ciao matinarĩhwo. Thirikari iria ciĩkuo itirahota kũchambua ũhoro ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na ithuĩ tũkĩrehe investors kuma na nja, matiroka nao maka accommodate ũrĩa magĩrĩire. Koguo tũkahana atĩrĩrĩ, nĩ tũra waste a lot of time, a lot of resources ya ũhoro wa gũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũteithie even the public sector na Wanjikũ nĩgetha ahote onake gũkorwo akĩigithia. Ũngĩrora ta rĩu, ũngĩthikĩrĩria waziri ona vice the deputy president ona president akĩaria, mbeca iria irakombwo internally nĩ makĩria ya 4.4 billion. Ũreciria mbeca iroima sector ĩrĩkũ? Private sector. Angĩkorwo nĩ irakombwo through treasury bonds na treasury bills rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩgiria ona tuoe tũrege gũkombithia thirikari through treasury bills, tũke tuoe PPP ici, tuoe project thĩinĩ wa each and every county, tuoe okorwo nĩ tuoya birioni cigana ũna, okorwo nĩ ta Kiambu kana okorwo nĩ ta kana kũrĩa kũngĩ, tũthiĩ twĩke development ici ithuĩ twĩrĩhage, na nĩguo ithuĩ tũkũhota gwĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo, ndakwĩra the bureaucracy cia counties na cia national government nĩ itũcokagia igatũthiũrũrũkia mũno mũno, tũkaga development iria ciagĩrĩire ona ũthii wa na mbere economically. Na rĩu nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩharĩria twarie na thirikari itũthikĩrĩrie, tondũ ithuĩ twĩna maũndũ mũndũ athakĩre raini yake. Okorwo nĩ ithuĩ tũrarehe investors, tũramarehe twĩna confidence, tũtiratuĩka frustrated kana disappointed atĩ andũ aya twamarehe rĩ, nĩ mekũigithia gũkũ. Weka atĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, ndarĩ na chance, akũria atĩrĩrĩ, ũkũndehaga twĩke atĩa? Rũciũ nĩ ũkamũgĩra. Ta rĩu njuge ndarĩ ũmwe wa gũthiĩ gũcaria opportunity kana market ya makorobia thĩinĩ wa kũrĩa China kuma 2015, the previous regime. Kũrĩa Shanghai twathiĩ tuona na twa president na agĩũka na agĩcaina agreement cio nĩgetha market twĩke tũthiĩ na mbere rĩ, yaikarire mũno. Tũgĩcoka condition ĩrĩa twaheirwo ya gũtũma makorobia matuĩkire no mathiĩ me frozen. Ĩĩ, tũkũririkana. Nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ũcio haha. Twageria kwarema, tondũ nacio mĩtaratara ĩrĩa ĩrenda marathiĩ makĩria makũrenda kũhana ũũ, tondũ nao matiratwĩhoka atĩ no tũtũme kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao kĩrũ, tondũ twatũma harĩa tũtirarũmĩrĩra policy iria ciagĩrĩire na guidelines cia export. Koguo nĩgetha mũheo na mwĩke atĩ nĩ ta kũheo nyitĩte, ũkerwo no ũgĩtũmire, tondũ ongorwo nĩ tũtambi tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa makorobia-inĩ kana o mĩmera yothe rĩ, tũngĩthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao rĩ, natuo tũkwanjia kũrehe thĩna mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo no mũhaka nao mambe marehe iremithia na mone kana njĩra ĩrĩa mekũigua me safe, atĩ bũrũri wao nĩ safe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroima na bũrũri wa nanja ũthiĩ ũthũkie bũrũri wao. Nĩ tũragĩthire na tũraria na njuge lucky enough, last year rĩu thirikari ya China nĩ ĩretĩkĩrire tũtũmage avocado irũ, na nĩgetha rĩu ithiĩ rĩu kuma mwaka ũyũ season ĩno rĩu makorobia market ĩrĩa ĩkuo ya China nĩ nene mũno. Na nĩkuo rĩu tũracokanĩrĩria andũ na tũkera thirikari opportunities ikuo. Na njokerie county government ya Kiambu, kuma last year rĩrĩa tuokire na ũhoro ũcio, nĩ tũracokanĩrĩirie arĩmi aitũ othe a makorobia, tũnyitanĩire na county government, marathondeka sacco ĩmwe na nĩgetha kũmagũrĩra, monie kũrĩa gũtwara makorobia mao. Njuge tũhoro ũyũ tũngĩnyitana na thirikari ikorwo i serious, especially cia county government, ina maũndũ maingĩ iramis, no ingĩmenya ũhoro ũcio wa policy ĩyo tũraiga, macoke mamenye the strength ĩrĩa ĩkuo na private sector nĩ nene mũno, na ndakwĩra in the next few years bũrũri ũyũ wahota gũkorwo wĩ kũndũ kũnene mũno. He ndagĩka ĩmwe. Niĩ ndamaka, Joshua, atĩ mũkarehe investor makaigĩrĩrwo metha igũrũ, magoka na maũndũ manene no gũtirĩ policies. Kaĩ kuna nĩ inyuĩ mwandĩkaga policy, mwandĩkaga policies ici? He ndagĩka ĩmwe enda tũikirie, no nĩ ũgũtũhe ici policies, no wagĩrĩirwo ta rĩu government nĩ department yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho ĩ, kana nĩ kũ outsource kana nĩ atĩa, nĩguo makorwo makĩandĩka policies iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩho? Ningĩ no rĩtũkia haha, nĩ tũratinda yuthi, gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ mawĩra. Nĩ ngwenda tũingĩre mũno hau ha recycling. Na recycling ĩno ĩroka nginya ĩnyitithanĩtie na maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie, ĩ nĩ ũndũ wa environmental issues na marĩa matũrigicĩirie. President ara launch mũthenya ũngĩ ũhoro wa Nairobi River na kũrekĩrwo nginya bodi, no rĩrĩ ũgakora gĩko kĩrĩa kĩ hau, o arĩa me kũrĩa no marathiĩ na mbere koguo kĩrathambio mwena ũyũ, mwena ũrĩa ũngĩ magĩkĩraga kĩ. Tũgwĩka atĩa recycling ĩno, na nĩ hamuonete njĩra mũno mũno makĩria yuthi mangĩhota kuona mawĩra mamo? Tũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kimũrĩ University. Tũikĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩũranagia ciũria ndikĩru mũno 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 mũno. Ũcio no igua atĩ gũkarehwo andũ moke marehe mbeca ciao, meikie mbeca ciao thĩinĩ wa maũndũ maitũ, no na ithuĩ mwena witũ twakorwo tũtiĩharĩirie. Gũtirĩ policies, gũtirĩ kĩndũ kĩigĩtwo in place, gũtirĩ ũhoro ũngĩ mangĩũka mauge atĩrĩrĩ, haha nĩho twehocia atĩ ona kũngĩkanoka thirikari ĩngĩ, ithuĩ tũgereire gacĩra gaka haha naho atĩ andĩki a policies ici makorwo mea. Thank you mũno, bwana Cheka. Ũndũ wa mbere nĩ to gũthondeka policy, no nĩ gũthondeka policy ĩratwarana na mawatho marĩa marĩ kuo ma private public partnership, tondũ policy iria ciothe ciathondeketwo, njokere, before PPP Act ya 2021, rĩu citingĩhota kũruta wĩra, no nginya ci updatewo nĩgetha cihote citwarane na kĩ na act ĩyo ya 2021. Number two, nĩ kũrabatarania ũkorwo na gĩthomo kĩnene mũno kana awareness raising harĩ macici, njoke ningĩ macici ma trade na mahote na manyitanĩre na chamber nĩgetha maelimishe andũ. Na niĩ ngũcoka o county, ndiendaga gwĩciria mũno ũhoro wa national, tondũ Wanjikũ nyonaga ta aiguaga maendeleo marĩa marĩ harĩa arahota hakuhĩ nake. Hakuhĩ nake. No ahote kũguthũka arie na MCA wake hau, no ahote gũthiĩ kwaria na CEC o hau hakuhĩ nake. Number three rĩ, one of the challenges iria twĩ nacio rĩ, ona tũkiuga challenge rĩ, na opportunity rĩ, hena challenge nene mũno ya gũkorwo nĩgetha tũhote kũ take advantage ya opportunities ici as counties. Reke ndĩmwakie ndĩmwĩre, opportunity ona warehe investor, nĩ ahotaga akarora akauga the volume kana mũtirĩ na ga quantity ĩrĩa ndĩrabatarania. Reke heane ngerekano. Nyamũ ĩno ĩtagwo waste, solid waste management rĩ, mabũrũri marĩa ĩhũthĩrĩtwo ĩgathondekwo ũrĩa yagĩrĩire rĩ, ona Ethiopia, Addis Ababa City, nĩ makoragwo na kambuni ĩrutaga wĩra ũyũ, ĩgoka ĩka recycle waste yothe kana gĩko gĩothe, ĩgathondeka thitima na ĩgathondeka tairo na a lot of other byproducts na ĩkendia. No nĩ nyamũ ĩhũthagĩra thitima nyingĩ mũno process ĩyo. Number two, nĩ ĩbataraga gĩko kĩingĩ mũno, takataka nyingĩ mũno. Ũguo nĩgetha ũhote ku attract investor rĩ, ndũngĩthiĩ tu wĩ as one single county. Reke challenge ma counties citũ na governors atĩ kaĩ mũtangĩnyitana, waste management rĩ, ĩgekagwo between two or three counties cikanyitana nĩgetha cihote kũhe investor rĩrĩ ĩtagwo tũmĩtaga economies of scale, atĩ twĩna capacity ya tani 1 million per year. Investor nĩ akuga, "Yes, haha rĩ, ingĩhota ingĩũka njĩkĩre 2 billion haha ũguo, thondeke kĩganda, nĩ ngũhota gũthondeka mbeca na nyenderie thitima Kenya Power." Nĩ wanyita? Ĩĩ. Koguo no nginya mũnyitane. Na we nĩ wĩ wega atĩ mũruti wa biacara ndoĩ mũhaka wa county, aumaga haha agakĩra kũra kũu, gakĩra kũra kũu. Atuĩkanĩtie ng'ongo. Nĩ challenge atĩ ka license no nginya ũgate hata. Rĩu niĩ njikaraga Laikipia no ndutaga wĩra Nyĩrĩ County, wĩra wa kahũa. No oe license haha, no nginya oe kũrĩa, ruta mũrigo kuma haha nginya harĩa, ongerera ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩboragwo, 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 all those kĩrĩa. Kaunti ciothe 10 cia Central Kenya rĩ, kaĩ citangĩnyitana ci harmonize akorwo nĩ licensing, cihote gwĩthondeka as a single investment destination, tondũ nĩ mũkũhota ku attract investors more serious? Challenge ĩngĩ yarĩ ho rĩ, nĩ ya kwĩna bureaucracy nene mũno ĩkoretwo kuo, tondũ nĩgetha any public private partnership ĩ approve, ĩkorwo ĩ legal, no nginya ĩ approve nĩ directorate ya PPP na ĩkoragwo treasury, na no nginya cabinet nao mame approve, mwambe mũrorwo kana credit worthiness yanyu na maũndũ maingĩ mũno makarorwo. Koguo bureaucracy ĩyo yothe, ona CEC wa trade in the previous act akĩendaga gũteithia na kũrehe investors rĩ, bureaucracy yothe mwaka nĩ ũthirire na nanya contract ĩrĩa macainĩra na investor ĩ expire after one year. Rĩu rĩ, no wĩkire tendering rĩngĩ, yani gwakorwo na back and forth nene, investor akanoga. No rĩu the new act nĩretĩkĩria ũguo ndauga counties kana ona national government no mũ single source mũngĩ agree atĩrĩrĩ, agreement ĩno itũ nĩ ĩgũteithia mwananchi wa kawaida, nĩ sustainable na nĩ ĩhingĩtie watho ũrĩa ũrauga. Reke ngũhe example ĩngĩ ya bureaucracy ya especially land. Nona kũrĩa Nyĩrĩ County nĩ kwarĩ na PPP ya sainagwo ya gatagatĩ wa county na kambuni private na ya gũthondeka thitima, solar. Na county ndũĩ, no nginya county kiuge ĩre investor tũkũhe kĩna nĩgetha nawe ũthondeke mũradi ũyũ gwitũ na wĩna benefits ici, na magĩtuĩka county nĩ makũmahe ĩka 300 handũ hetagwo Kĩamariga. No proposal yathiĩ kũrĩ andũ metagwo National Land Commission rĩ, makĩhingĩrĩria ũhoro ũcio, ũhoro wa gũtransfer mũgũnda ũcio kũrĩ investor, tondũ na National Land Commission nao rĩ, maugaga wĩra wao nĩ kũ safeguard property ya mwananchi. Koguo ũgakorwo ũrathiĩ department nyingĩ nguga ũhoro wa bureaucracy nĩgetha kadiru kamwe app ĩ approve, PPP agreement imwe ĩ approve, ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũreka atĩa, nĩ ũra discourage investors. No reke njokere njuge atĩrĩrĩ, nĩ twakorwo twaragia hĩndĩ ĩyo tũgũthiĩte break atĩ PPP ĩno, act ĩno ĩrĩ kuo rĩu ũguo, ĩngĩhota kũhũthĩrwo ũrĩa yagĩrĩire, no ĩ unlock mbeca nyingĩ mũno cingĩrehe maendeleo marĩa Wanjikũ arenda, o ta hĩndĩ ĩrĩa President Kibaki aingĩra ũrĩa kwahingũkire nyamũ ciĩtagwo initial public offers. Kambuni ciatũire cirĩ nguo, mabengi matũire ta makuĩte, Kenya Commercial Bank, nyamũ cia ta Kenya Airways, KenGen, Kenya Power, icio ciothe, stock Nairobi Stock Market gũtuĩkaga ya it almost tripled. Twathondekire mbeca nyingĩ. Mbeca nyingĩ mũno. Na KenGen. Exactly, nĩgetha rĩrĩ, tondũ wa rĩrĩ nĩ kũhe mũingĩ, mũndũ wa kawaida wĩna 5,000 no ũinvest haha ũguo, tũkakũhe kĩ shareholding kambuni ĩyo ĩtagwo KenGen. Hau niho KenGen yonire mbeca na kambuni icio ingĩ ciothe ciathire IPO cia ku expand infrastructure yao. Nyamũ tũ ici tũraria ũhoro wa last mile connectivity, mũthingi wekĩrirwo hĩndĩ ĩyo. Counties nĩ no nginya makorwo mana the same vision atĩ tũtingĩhota kũheana huduma iria ciothe mwananchi arenda na tũbeca tũtũ tũrogotaga haha ũguo igoti na iria ingĩ tũgathiĩ tũgeterera National Treasury tũnengere. Nĩgetha tũhote kũhingia ciĩranĩro cia services kũrĩ mwananchi, no nginya twethe other sources, tũhote kũnyitanĩra na private kambuni, kana nĩ kanini kana nĩ kanene. Ĩno nĩ thirikari ya hasara, koguo tita to nginya atĩ gũkorwo atĩ wĩna mabilioni. No nginya county, ũguo ndagĩtarĩ arauga, cithondeke policy ĩkũhota kũ ĩrarora context atĩ mũndũ wĩna gakambuni kona turnover ya mirioni 1 per year rĩ, no hote kuona opportunity. Na twaheana na nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, kwĩna over 40 services ciretĩkĩririo rĩu atĩ any government, national kana county, no ĩ enter into an agreement. Reke heane ngerekano ĩmwe haha ũguo, tondũ wa mbere PPP, tũririkane PPP wĩra wao nĩ gũteithia thirikari ĩheane services ĩtakũhũthĩra resource iria ciao primary, tondũ ũngĩhoka o resource iria wĩnacio, mbeca iria wĩnacio, we gũtirĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ as a government. One of the best ideas twega kwaria na mũthuri wĩtagwo Ndegwa wa Mũgwerwa kwao nĩ harĩa Mairo-inĩ, nĩ ũhoro wa guaranteed minimum return. Gũtirĩ kĩndũ kĩragia policy makers na ma MP maitũ ta guaranteed minimum return. Ta rĩu ũhoro wa ndagĩtarĩ Kang'ata nĩ aragĩrĩria mũno ũhoro ũcio mũno, no how can you implement? Nĩ atĩ ũngĩhota gũkinyĩrĩra mũrĩmi ũmwacio atĩrĩrĩ, kahũa gaku gakinya thoko, iria rĩaku rĩakinya thoko, ndũkathiĩ ndũkagĩa less than ciringi ici ũkainũka nacio. Iria rĩ, idea ĩmwe tũngĩhota kũ explore rĩ, na rĩu reke heane example ya Nyĩrĩ County. Ĩ gavana na thirikari yake ya Nyĩrĩ County mangiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhe ciana iria maziwa tũrĩa twanyua, maziwa ya Nyayo, mwana wa primary na natharĩ, na twĩna demand ĩno, nĩtwamenya ciana ici cirĩ macukuru maya twĩnamo ira wa county. To set aside milioni 50 kuma hau rĩ, ete ndĩri iria ciothe cirĩ kũu. Gũtirĩ kĩndũ county ĩrabatara gwaka kana kũgũra, gũtirĩ, tondũ infrastructure ĩrĩ ho yothe na nĩ owned nĩ farmers. Kwĩna arĩmi arĩa arĩmi a ng'ombe nĩ makoragwo na ndĩri ciao, nĩ marĩ coolers, nĩ marĩ ngari cia gũkua iria rĩu, nĩ marĩ processors. Ta rĩu athiĩ ete ndĩri ta ya Wakulima Dairy harĩa mũkũrũ-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ ya Warazo, ete ya Tetũ, othe ũkorio atĩ mũrio atĩrĩrĩ, inyuĩ ũngĩhota gũsupply macukuru maigana iria haya, koguo twakũnengera mbeca ici nĩ ũgũsupply for one year. Ĩĩ, nawe ũngĩhota o hau hanyu ndũga tutira we wĩ mũkũrũ-inĩ ũthiĩ ũtware na kũrĩa Kieni na kũrĩa mũico na kũrĩa Kĩawara kwa Itunguru, reke kũu gũcavwo nĩ Warazo ndĩri. Mbeca icio cingĩriricwo ũguo rĩ, ndĩri ĩrĩthiaga ta Wakulima Dairy ĩrĩ arĩmi ao nĩ twagĩa na demand nĩ ya rice, demand rĩu nĩ yongerereka. Wa mbere county ĩmĩra atĩ no nginya mũgũre mũrĩmi ta ciringi 50, tũgũkũnengera mbeca icio on this condition. Wa mbere, gũtigakorwo iria rĩu na kũu nja rĩka import rĩrĩ mũtu rĩgatukanio na maĩ rĩkaheo ciana. No nginya ũcocorwo karĩ Kũrũ iria riume gũkũ. Riume O gũkũ. gũkũ. Riume gũkũ. Haya, nĩ mwarĩrĩ milioni 50, ndĩri ici igũthiĩ ciĩre arĩmi nĩ twagĩa na demand nene mũno, koguo ĩkaĩ ũguo ĩ ongererai ng'ombe. Ũguo rĩu mũrĩmi agathiĩ agakomba tũbeca sako yao akagũra kagombe extra. Haya, wathondeka thoko ĩngĩ ya animal feeds, mũndũ ũrĩa ũthondekaga animal feeds na marĩ o kũu rĩ, nĩ agĩa na extra market. Wahe mũndũ wa ngoroti extra work, biacara, wongerera mũndũ wa ndagĩtarĩ a ng'ombe na kĩ, koguo gũgakorwo na multiply effect. Na ũmenye harĩa mũrĩmi nĩamenya atĩrĩrĩ, ndĩ guaranteed atĩ ndatwara Wakulima Dairy ndĩrĩhagwo ciringi 50, na iria rĩu rĩagũrwo harĩa ũguo marahũthĩra local infrastructure na rĩka distribute kũrĩ hau cukuru Mũhĩto Primary, rĩka distribute hau gathuke mũndũ o hau ũguo we ndĩri we supply hau ũrĩ wa benefit kĩ mwana ũcio nutritionally, tondũ arĩnyuaga iria rĩu ũguo. Nĩ wahe mũkulima thoko extra, nĩ wamũhe minimum guarantee, na gũtirĩ kĩng'otore kĩngĩwongerera gwaka infrastructure as a county government, wahũthĩra the already existing infrastructure. No nginya county cigakorwo cigĩkorwo na creative ideas ta ici na cika invite, tondũ private people rĩ, kambuni rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mendaga tiga market. Ũngĩma guarantee nĩ makũruta, nĩ makũheana service iria ũrenda. Reke ndikana nĩ wanoga nĩ idea ngũhe one of the services rĩ, another service ĩtĩkĩrĩtio kũ enter into PPP rĩ, nĩ health. County nyingĩ of course nĩ cira struggle na ũhoro wa gũkinyia huduma to the last mile, na one of the best ways cia gũkinyia huduma nĩ ambulances. Ndikuona nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa county government kũhũthĩra mbeca cia kũgũra ma ambulance, coke mbeca cia kũ maintain na gũ fuel na mandĩke matereba marĩ under grade K ya thirikari, maũndũ macio mothe na kũma manage, na no mahote. Na by the way, ũũ nĩguo gũthiĩ na mbere Ngeretha. Ngeretha thirikari ya on NHS ndĩhũthagĩra their own ambulances, ĩbũrũtaga tender, ũkerwo we area yanyu rĩ, mũrĩ kũ, mũrĩ Liverpool, mũrĩ Sussex, tuka invite kambuni, mũkaheo requirements, tũrenda ambulances. Kambuni ĩkũheo tender ĩrĩhe ngari cihana ũna nona cihana ũna cihana ũna cihana ũna ciĩna kĩ iro mileage ũguo, maũndũ macio mothe, cirĩ equipped wega, na ĩkorwo ĩna CEO na ĩkorwo ĩna nurse, of which bũrũri ũyũ witũ wĩihũire andũ qualified matarĩ mona mawĩra. Ũfloat idea ta ĩyo ũguo wone andũ arĩa magĩũka. Again, reke andũ as a county, reke andũ magũteithie we governor kũheana services, tondũ wehoka mbeca iria wĩnacio citikaigana. Kĩrĩa mekaga rĩ, mambe rĩu kũhinyĩrĩria mũndũ wa biacara, tondũ rĩu no nginya akamwo biũ nĩgetha arute mbeca. No wanyita ĩ ũgakorwo na magoti matarerĩka nĩ manakũ, ũgakora ingĩra biacara ta ũngĩũka gwakwa nĩ ũgũkora kwĩna karũthingo ka licenses theri, na no nginya ikorwo cirĩ framed ciothe ũkorwo wĩkĩrĩte hau. Ngegere njega ndũĩ thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene, we ũrĩ gũkũ ũtarĩ wambia biacara, we wonaga thirikari. Reke ũigĩrĩre ũkaiga kabanda hau nja ga kwendia tũmatunda. Nĩ ũkamenya thirikari nĩ department nyingĩ. License ikoragwo ikoragwo cirĩ nyingĩ. So I think nĩ wega nĩ twarĩ debate maũndũ ma ũmũthĩ, tondũ nĩ underperformance, underutilization ya opportunity cirĩ kuo. Reke CECs maikare thĩ, mathondeke policy na regulation ya ũrĩa we gwaku Kiambu County rĩ, we gwaku Murang'a County rĩ, ũkĩmenyaga opportunity iria cirĩ kuo rĩ, nĩkĩ ũngĩ invite andũ kũu, local business people, manyitanĩre nao ward level, sub county level na the entire county. No nginya contextualize kana ũrehe policy ĩyo ũndũ ĩkũhota gũteithia mũndũ kũringana na wondi, na ndũgekĩre iremithia nyingĩ ũkĩrikwaga anga anga ũige anga security anga milioni 30 anga ndũ abana. No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, nginya mũndũ na gakambuni kanini rĩ, kana nginya ga sole proprietorship, kana nĩ atumia makũnyitana mauge ithuĩ nĩtũrĩteithagia thirikari kwenja ndemu nĩgetha ĩhote kũngania maĩ, bulk supply. Yuthi mangĩnyitana mauge atĩrĩrĩ, haha itũ haha Icuga rĩ, no tũhote kũnyitana imwana ta 30 tondũ twĩna gĩkundi gitũ na no tũhote gũthondeka, we can tender, twandĩke karũa tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna ũhoti wa kwenja na nĩtũkwenjera, tũtikũbatara ona itinga. They can do it na mahote gũthũkũmaga from that kĩrĩa magasupply kũrĩ county. County yehoka mbeca iria inacio atĩ ira waziri wa maĩ araheo ahote kũhũnia andũ othe maĩ rĩ, tũtikahota gũkinya services icio. Ndagĩtarĩ, ũmwe wa ũndũ ũrĩa ũratũma kũndũ ta kĩrĩa kũrĩ na ruo mũno Rwanda nĩ atĩ nĩ ngũhota kuma gũkũ niĩ ndĩ ta mũkenya ngĩkinya kũrĩa Rwanda hwainĩ, ũgĩkinya hwainĩ ndĩna maratathi makwa, ngerwo anjia kabiacara gaku. No thirikari rĩ, ĩrĩ ona ka stake, ĩna ka kenyũ harĩa thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wothe. No nĩguo nĩ ngwandĩka o andũ ao rĩrĩa o kũu, nĩ partnerships iria ngũkorwo ndĩ nacio no cia andũ ao. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ twĩ ta bũrũri na twĩ ta thirikari, na mũno mũno thirikari ta ici cia matũra, na tũkĩrora kĩndũ ta CIDPs na maũndũ marĩa mangĩ, nĩkĩ gĩtũmaga nĩ tũremagwo ithuĩ gwĩka ũguo na tũgakora ona mũno arĩa twĩ nao maikarĩte icagi-inĩ, mbeũ njĩthĩ marĩ o kũu, tũramona o kũu makĩra andũ tũcine kĩni, na nĩ ũrĩa mũcina kĩni kĩu tondũ wa rĩro waga kũmwe na mũno inyuĩ mũrũgamaga itĩ. Kana ũkarumwo social media. Wacoka ũkarumwo mũno. Social media. Atĩ wĩ ngundi njirũ, hatirĩ kĩndũ ũrutaga. Na atĩrĩrĩ, ngamu. Tũgwĩka atĩ nĩ ha tũkũhingũrĩra mĩberethi ĩno ya kuonia andũ gaka nĩko gacĩra karĩa tũngĩgera? Ah, thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu, Njenga. No nginya tũhingũre na tũkwanjia at personal level. Mũndũ o mũndũ a take responsibility harĩa aikarĩte, no mũno the elected leaders, tondũ he handũ ndĩrarĩ kamũcemanio ira tũkĩaria ũhoro wa investment. Mũndũ ũmwe ararũgama very bitter, arauga atĩrĩrĩ, kũngĩkwo referendum ya kũnina counties, angĩkorwo mũstari wa mbere angĩruta nginya mbia counties cithire, atĩ macokerere municipal councils na county councils. Na nĩ Tondũ agenda ĩyo hĩndĩ nĩ ĩyo rĩ, ĩratwarwo mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ athiaga ũkaneana your issues. Say you represent the Juakali sector, thikũ ici ĩtagwo micro and small enterprises sector, ũgathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, haha nĩ tũrenda shade gĩthemba gĩkĩ, haha twĩna barabara, tũrenda maramu na compactor ya thirikari, haha nĩ tũrenda kĩoro gĩa public. Watwara plan ĩyo, mũndũ ahũragĩrwo thimũ nĩ clerk, nĩ tũra consider this one and this one and this one, na kuma next week tutakuwa ground. Thaa ici rĩ, anybody who wants anything, ũgathiĩ ũgakĩaria na MCA, na MCA it's not clear. Matirĩ clear really wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Ma they promise, ta rĩu haro iria ciĩ Kiambu thaa ici as we speak nĩ haro cia basari, tondũ application cia basari I think cikinyĩte like 100,000 or over, andũ arĩa marenda. No MC araheirwo fomu 400. Rĩu you can imagine you have ta Gĩthũrai gwitũ, njikaraga Kahawa Cukari. Rĩu twĩ division ĩtagwo Gĩthũrai, no nĩ tũratuĩkire sub county. Na ona nĩ tũrekire public participation ya municipality. Rĩu tũrĩtagwo Gĩthũrai Northlands. Ĩĩ, tondũ wodi igĩrĩ iraugire irenda gwĩtagwo Gĩthũrai, Kĩũ na Mwĩki na Kahawa Cukari na Mwĩhoko na gwĩtagwo atĩa, Kahawa Wendani. Ithuĩ tũrauga tũrenda gwĩtwo Northlands. Rĩu hau area ĩyo yothe ĩtagwo Gĩthũrai Northlands municipality, ĩrĩ o bado under public participation. So ũkona MCA aigĩrĩirwo burden ya mathĩna mothe and agakinya handũ akarigwo ona wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Ta rĩu nĩ kũrĩra mararĩra. Rĩu marumĩtwo mũno mĩtandao-inĩ, ĩ kwĩ ũraheanire fomu ũtukũ, kwĩ araheana na kĩmenyano. In fact, rĩu bursary is now the biggest impediment to development. Na yagĩrĩirwo nĩ kũ-aid development. So what am I saying? Atĩ policies ũrĩa cirĩ on paper na ũrĩa ci-implementagwo harĩa macinani maũndũ merĩ. Nĩ maũndũ merĩ tofauti. Matiganu mũno. And therefore gũtirĩ effectiveness. Koguo policies ciothe, kuma ya bursary, kuma ya ĩyo ya licensing, needs to be reviewed. Ci include kaũndũ ta component ya micro agreements to PPP, atĩ ndikũnidi bureaucracy nyingĩ kũhota kwenja, like ũguo mũtaaramu arauga, kwenja a water pan that will help households ta 20 gwĩka irrigation. Policy ĩgakorwo ĩna kaũndũ kau kanini tu karĩa rĩu gakũ guide kĩ engagement ĩyo. At national level, ndĩ minister wa trade, thĩinĩ wa CD, CIDP, because o thirikari yakĩingĩra nĩ gĩthondekaga CIDP. So CIDP ya 20, 2018 ya county ya Kiambu nĩ yarĩ na a big component ya PPP, na ona nĩ ya proposire a mega project yarĩ ĩimplementwo na gũkũ gwĩtagwo Mũgũga, mũgũnda kari ĩ mũgũnda like 2000 acres, eh. So o ũguo mũthuri ũyũ akugaga ũhoro wa land must be available nĩguo PPP ĩke atĩa, ĩkorwo in place. So county nĩ yandĩkire proposal na ĩkĩneana directorate ya PPP. Proposal yandĩkirwo I think in January 2018, ĩgĩtwarwo National Treasury through the PPP unit, ya approvirwo in March 2019, a whole year Mwaka mũgima. plus. Rĩu ya applyĩtwo nĩ waziri ũrĩa warĩ wa mbere wa trade, etagwo Dr. Isabel, niwe warĩ she was the author of the proposal. No rĩu rĩrĩa approval yokire rĩ, ya nini yakorire ndĩ waziri, so nĩ ndahotire gũ pick very fast because it was a 9 billion program ya food value chains, eh? So yaroraga ũhoro ũguo Richard akugaga, ũhoro wa beef farming, large scale, large scale pig farming, large scale poultry, large scale mbũri, mutton na etagwo atĩa, ng'ondu. That is goat, eh? Goat and mutton, large scale bee njũkĩ. Njũkĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo gĩgĩkũrio kũu will need njũkĩ, eh? And then okay is such a high demand, high value product. Ĩtanindaga kĩ, ĩtanindaga gũtinda cukuru na kwandĩkĩra ocimani na ndawa. Nĩ ciĩgirĩtire. No nĩ kĩndũ kĩngĩrehe mbeca. So rĩu yarĩ na value chains cia nyamũ kana cia nyama, six of them, and then cia irio. So kwarĩ value chain cia horticultural products na horticultural na matunda different, so beautiful. So approval ĩgĩũka ĩcainĩtwo nĩ PS. So I picked it up very fast, ngĩthiĩ PPP unit, me and my directors, tũgĩikara thĩ na tũgĩkĩra mũtaratara rĩu wa implementation. So it was approval ĩno rĩ, it must be collaborated, funded by World Bank, the preliminaries. So twĩke profiling ya arĩmi, na tũgĩka profiling tondũ ndarĩ nginya minister wa cooperatives. We profiled nĩ project ĩyo as contract farmers. What will be grown on the 500 acres. Requirements ciarĩ no mũhaka county korwo na an authority, because there, it is a contract, so there has to be the contracting authority. So ngĩandĩka cabinet paper ya gũ create Kiambu Investment and Development Authority, na tukipresent cabinet na ikiapprove. So there is a cabinet approval that the county of Kiambu should put this institution in place, tondũ ĩyo nĩyo contracting authority. You cannot have a PPP without a contracting authority, na contracting authority ndĩngĩkorwo ĩ governor, tondũ rĩrĩ, tondũ of course impunity and investor confidence. In fact, it happened when Kiambu was very toxic. Kwarĩ na maũndũ maingĩ. Au, ĩndũ nĩguo mũtaratara wa impeachment warĩ mũhiũ mũno. Mũtingĩhokeirwo na kĩng'otore. Tũtingĩhokeirwo ona kĩng'otore. Rĩu rĩ, National Treasury ĩgĩkĩhe instructions how to proceed. Gwĩkĩrwo ĩtagwo county PPP node. That is the institution ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ responsible ya the PPP agenda. This rĩu nĩ mega, the mega now agenda. No igwe ĩyo nĩ ya kĩrĩa ya 9 billion, no ĩngĩracenjirie Kiambu, Kiambu ĩngĩrĩ city destination ya tourism, ya maũndũ mega. PPP node nayo rĩ, there is very specific descriptions cia andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũform node ĩyo. Chairman nĩ CC wa finance, agacoka convener nĩ CC in charge of investment. So I was a convener. Then the CC in charge of land is a member of the PPP node, na CC in charge of. So that is the structure. Na harĩa igũrũ tũtikĩrĩ ithuothe rungu wa county secretary. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa tondũ county secretary is the accounting officer of the county. Then haha hena outliers rĩu, institutions ta chamber will nominate somebody to sit in the node. We had put one of the cooperatives, the ones that were doing very well, kũhota gwĩka coordinate the cooperatives in terms of making it sustainable and feasible. Yeah. Then the chief officer wa finance no mũhaka akorwo hau. Rĩu ma chief officers na directors othe arĩa me thĩinĩ wa agriculture and investment. So watho-inĩ, the larger watho rĩ, kana the larger policy framework rĩ, nĩ ĩrĩ na specifications. No unless rĩu nĩwona niĩ nĩ niĩ ndetwarire kũrĩa, the directorate at national level ndĩrĩ kĩrĩa, ndĩrĩ atĩ kaũndũ kau atĩ Magũbuata. Gũ take responsibility wa kũ make sure every county nĩ ĩrĩ na PPP node and coordinating and collaborating and yet they are charged with what is called the PPP pipeline. Harĩa maristĩte rĩu PPPs iria Maũndũ ciothe marĩa cihĩtũkĩire, ĩĩ, pipeline nĩ ũkũmakora, nĩ ũkũmĩkora computer-inĩ ciao, but who knows about it? Yeah, rĩu niĩ I worked very hard, by the way, nginya ĩyo itũ ĩgĩkĩrwo pipeline-inĩ. And at one point they organized three investors from America, Belgium, kũ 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 kũ, tũgĩcemania Intercont na rĩu mawaziri na counties iria ciarĩ na kĩ na projects iria ciĩkĩrĩtwo pipeline-inĩ. So nĩ twathiĩte wega mũno. O hĩndĩ ĩyo rĩ, titwagĩteng'ũrwo, ateng'ũrwo rĩ, mũteng'ũrani aingĩra rĩ, maũndũ ma Waiti tũtikũmenda. Tarũgamĩra hau, tarũgamĩra hau, tondũ nĩ birioni cikwagĩrĩrwo nĩ kũingĩra 9. Thĩiniĩ wa kũndũ gũkũ, birioni 9 itinoka gũteithia mũndũ kĩũmbe, cioka gũteithia kaunti ng'ima. Tarũgamĩra hau, tondũ tũkwenda kũigua kwahagũrwo nginya project ya birioni 9 yathiĩ o ũguo. Kwanza Tabarĩra. Ndaingatirwo rũcinĩ. Ndagĩka ĩmwe, mũthuri ti ndũgũ, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũnene. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno. Tũkĩingĩra harĩa ha gũtiriha, twatigĩrĩra birioni 9, mũndũ agĩteng'erwo, mateng'ũranĩrio nacio, kaunti ĩkĩũrĩrwo nĩ ũndũ warĩ mũnene. Yes. Ũndũ mwagĩrĩirwo wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mũtũrĩre na mĩtũrĩre ya andũ a kaunti ng'ima. Andũ aingĩ mũno. Toguo ndĩrakwĩra, nĩ twahotete gũ profile 35,000 arĩmi, koguo nĩ tuonaga livelihoods na household economies nĩ cigũcenjia. Koguo niĩ nĩ ndĩrahoya mũno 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 mũno, andũ a Kiambu tũtige maũndũ ma gũkorwo na one term governor, tondũ mĩaka ĩno 5 Kiambu nĩ ĩruzĩte a lot. Tondũ rĩu the moment rĩu mũndũ auga ndakwenda ũhoro wa programs iria irarĩ kũu, tondũ nĩ ciang'ania, tondũ nĩ ciang'ania na mũndũ arĩ deputy, so na nĩ ndĩrahoya wa Matangi revisit. Nĩ ndona ũritũ ũrĩa wĩnaguo. A revisit ũhoro ũcio. Ona nĩ ngeretie gũthiĩ gũtindĩkĩrĩria, using different angles, na governor wa Matangi is extremely receptive, na nĩ ara work very closely na chamber, na rĩu chamber rĩu ĩngĩtĩkio nayo position, tondũ ona ndĩgĩkoretwo ĩ very visible, no bado nĩ ũndũ wa leadership. The governors mena powers nyingĩ mũno cia gwaka kana kũmomora. Kana kũmomora. Tũkĩingĩra haha rĩu, tondũ nĩ gũtiriha tũratiriha, Brenda na njĩra tũtigĩtie ndagĩka ta 10 ũguo, na nacio nayo chambers, na to Kiambu gwika, nĩ kũu guothe, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Laikipia, tondũ twathikĩrĩria ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na mũno mũno mwena ũyũ witũ, tondũ wagĩthiĩ mwena ya Meru nĩ ũkũigua acio he maũndũ marĩa mareka, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũmĩirwo nĩ ũhoro wa naigua ndagĩtarĩ arauga haha, ĩyo nĩ project ya ng'ania, ndikũmĩenda, ĩno ĩngĩ nĩ project ya ng'ania, ndikũmĩenda. Ũgagĩkora ithuĩ maũndũ maratũhĩtũka twĩroreire. Ndĩrarĩ na ndĩna interest nene mũno gĩthumo, koguo nĩ ndathianga gĩthumo kĩu, ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o, hatirĩ mũndũ atarathikĩrĩria, kana ũkĩte kuma nako, kana ũkĩte kuma nako, waingĩra ũgakora gĩthumo ona rĩu gũthakarĩte gũkĩra nginya Mombatha ĩno ĩ haha, ona gũkĩra rĩmwe nginya Nairobi ĩno ĩ haha. Na ũhoro ũcio nginya wa waste management, na ũhoro wa gũkorwo atĩ nginya hyacinth rĩu nĩ gũkĩte andũ marahota kuoya hyacinth ĩno makamĩ turn into fertilizer. Inuĩ mwĩta chamber, harĩ handũ mũrĩ mũngĩnyitithania magavana maya mothe na kaunti ici, mũke na ũndũ ũmwe mũrũmu, atĩ ĩno nĩ structure ĩrĩa twaruta ya kaunti ici ciothe? Ngwenda kuga ĩ, tondũ ũndũ wa mbere, opportunities iria ciothe ikuo thĩinĩ wa bũrũri, ona tuge ona ta rĩu thĩinĩ wa Mount Kenya, aya maraigua rwario rũrũ tũraria, Tuge rĩrĩa gwathiĩ, tondũ he hĩndĩ private sector na thirikari cikaraga thĩ. O ta ũrĩa ngugĩte harĩa mbere, thirikari yo ndĩrutaga biacara. Na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũgĩa mabũrũri marĩa tũrathiĩ na thirikari nene, na tau chamber president witũ nĩ akoragwo na delegation yake, magathiĩ me hamwe. Okorwo nĩ opportunities iria ikuo, arĩa makagĩa na agreement like bilateral agreement, tukahingũra bũrũri, tukaiga tũkwandĩkanĩrwo bũrũri witũ wĩna kĩna, na ithuĩ makoiga mena kĩna, na ithuĩ tũgatwara andũ a biacara citũ, tukoiga gĩkĩ nĩkĩo tũngĩhota kũrehe bũrũri ũyũ, na arĩa magatwĩra nĩkĩ mangĩhota kũrehe bũrũri ũyũ. Na rĩrĩa twarehe na investor acio kana thirikari icio cia na nja igoka gũkũ, ithuĩ twĩ chamber as a private sector no mũhaka tũikare thĩ na thirikari maigue ũrĩa tũraria nĩgetha tũtikehĩngĩce. Okorwo nĩ ũhoro ũcio tarĩu ũkaga ũkahingũrwo nĩ either nĩ president, no menye tarĩu the sitting president, His Excellency William Ruto, he is the patron of the chamber. He is the patron of the chamber. Na ithuĩ twĩ Kiambu tũrathiĩ tũroria nake, tũroria wa His Excellency governor witũ, nake aretĩkĩra gũtuĩka patron wa chamber thĩinĩ wa Kiambu. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩũria gĩaku ndĩragũcokeria atĩ the moment twaikara thĩ, ithuĩ opportunities iria twĩ nacio, naguo mũtaratara ũrĩa wa thirikari wa policy, ithuĩ twarehera thirikari magĩrĩirwo nĩ kũ-implement, magatũthikĩrĩria, tũkoiga ũũ no ũũ no ũũ. Na njuge ta rĩu mĩbango ĩrĩa twĩ nayo, nĩ twandĩkĩte proposals nyingĩ mũno, na tũramwĩrire twĩna makĩria ya proposal 15, o sector, o sector, o sector, ũrĩa tũrenda gũteithia thirikari yake nĩgetha the private sector na Wanjikũ ahote gũteithĩka, na tũhote kuoya thirikari itũ ya county itũ ya Kiambu tũmĩtware level ĩngĩ. Ũngĩririkana 1970s rĩrĩa yetagwo district ya Kiambu, yakombagĩra kinya bũrũri wa Tanzania mbeca nĩ ũrĩa yarĩ na ũtonga mũingĩ wa kahũa na macani na kĩrĩa kĩngĩ. Tũrenda tũrore kana no tũcokie ũhoro ũcio hau. Na rĩrĩa chamber atĩ ongorwo wĩ mũhũri wa biacara, wacuragia certificate yaku biacara-inĩ yaku, ũkoiga wĩ member wa chamber, nĩ kũmenya kĩrĩa wĩ nakĩo. Hau nĩho tũrenda gũcoka, tondũ ta rĩu tũrenda maũndũ, mĩbango ĩrĩa tũthondekete, ngwete igĩrĩ kana ithatũ tũrenda. Toguo Joshua ekugĩte ũhoro wa kũrĩa Nyĩrĩ, ithuĩ Kiambu chamber na tũgũcithania ciothe cia Mount Kenya, atĩ ongorwo nĩ kĩrĩa kĩra consume Kiambu kana kaunti ĩrĩa ĩngĩ, mu identify, mũmenye nĩ kĩna. Ta rĩu ithuĩ Kiambu tũrenda kũ promote all the tailors, tũmoe, twĩke tũgĩe na database yao, tũmenye nĩ andũ 1,000 kana andũ 2,000 na capacity yao ya gũtuma ĩigana atĩa. Tũcoke tũkore governor, tũmwĩre ithuĩ rĩ, public school iria ikuo rĩ na private iria ikuo rĩ nĩ ici. Twenda kuothea assembly, twambe tũ consume kĩrĩa ithuĩ tũra produce gũkũ, tũcoke tũgĩe na factory ĩkũhota gũkorwo ĩkĩrehe ngora gũtumĩra gũkũ thĩinĩ wa Kiambu. Cioima harĩa value chain ĩyo yothe, atĩ order ya macukuru marĩa mothe me gũkũ thĩinĩ wa county, ongorwo uniform iria irendekana nĩ uniform 100,000, igũtumĩrwo gũkũ Kiambu, na andũ aitũ nĩo marateithĩka, na hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũtegũteithĩka, tondũ yakiuma harĩa he itĩra rĩ, tũthiĩ he distributor rĩ, acoke atware kũrĩa thĩinĩ wa private school kana public school rĩ, na assembly nĩ yahĩtũkia watho rĩ, nĩkĩ tũtekũ revive economy itũ thĩinĩ wa county citũ ciothe? Coke tuthiĩ tũmenye nyama nĩ cigana tũra nĩ mbucĩrĩ cigana twĩ nacio thĩinĩ wa Kiambu, tuthiĩ ũhoro wa Nyĩrĩ tũmenye cigana atĩa, tuthiĩ ũhoro wa Kĩrĩnyaga, tuthiĩ Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Twamenya, tũmenye nyama citũ tũrĩrutaga kũ. Ithuĩ twĩna mĩgũnda igana gavana angĩhota gũtũhe. Gavana ena mũgũnda haha Deremonte ũrĩa aroigire no atũhe ona ongorwo nĩ ĩka 200, tũrĩithie, twĩre ayuthi aitũ marĩkia thukuru tũrĩũkaga tũkagĩa na a continuous program thĩinĩ wa chamber, tũkamathomithia, tũkamenyaga tũkũmaikia kũna thĩi mwambe mũrĩithie ng'ombe icio, tũke transporters aitũ arĩa mena marori nĩo marĩ transportaga ng'ombe ici kwĩ slaughter houses, maka distribute thĩinĩ wa county. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo athiĩte mũng'etho gũthiĩ harĩa tondũ nĩ agire wĩra wa kũruta, egũkorwo ena wĩra. Tũkoya ongorwo nĩ mechanics na andũ a metal works for the fabricators. Twĩna housing project irathiĩ na mbere. His CS wa housing nĩ etĩkĩrĩte gũtũhe Twake mĩrango na nyũmba cia project thĩinĩ wa Kiambu tũrahũthĩra arĩkũ? Nĩ acio othe tũrenda kũmacokanĩrĩria, tũmenye nĩ aigana, na moke tũmenye aya no mahe, no megwaka mĩrango ĩno, nĩ megwaka matirica maya. Koguo acio othe megũkorwo na mawĩra. Twĩ ongorwo nĩ plumbers, nyũmba ici nĩo megũthiĩ gwĩkĩra kĩ, nĩ megwĩka plumbing thĩinĩ wa mawĩra macio mothe. Network ĩyo yothe, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ sector ona ĩrĩkũ tũgũtigana thutha, na gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo na wĩra wa kũruta. Koguo mĩbango ĩyo yothe rĩ, twĩ nayo na nĩ tũkũmacokanĩrĩria, na nĩgetha tũcoke twĩte governor na twĩte ma CC, tondũ egũgĩũka na CC, tũciĩtaga governor round tables. Tũka tũgacokanĩria, tũkamera atĩrĩrĩ, this is where we stand, tũrenda maũndũ maya, tũcokanĩrie tuone capacity yanyu na ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere. Ongorwo nĩ revenue collection rĩ, andũ aingĩ rĩngĩ matirarĩha magoti nĩ kwaga confidence na thirikari ĩrĩa kĩ ĩkuo. No the moment mũhũri wa biacara angĩgĩa na confidence na thirikari ĩrĩa ĩkuo, magoti nĩ kũingĩha mekũingĩha, tondũ ndekũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ongorwo nĩ ndaruta mbeca ciakwa igoti rĩ, services nĩ nguona, na twĩna na ithuĩ ũrĩa tũrateithĩka, tondũ mũndũ acagũraga thirikari ĩrĩa nake ĩkũmũteithia, tondũ angĩrega thirikari ĩrĩa athondeka ndĩkũmũteithia rĩ, egũkĩrigwo nĩ agwĩka atĩa. Niĩ thondekerwo mabarabara atĩ nĩ nguma ngĩtua gũthiĩ gũtwara kĩndũ gĩakwa ndũnyũ, barabara nĩ njega, ndĩrĩ na pothole, ndathiĩ market ĩyo rĩ, nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrendekana no na nĩ ithuĩ wĩra witũ wa kwanja wa gwetha thoko either locally na international. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũgeretie gũthondeka na tũkũhe thirikari citũ ciothe 47 counties, tondũ nĩwaigua twĩna branches ciothe, county ciothe twĩna chamber, na rĩrĩa twagomana nĩ tũcokaga tũkagĩa na mĩario ona His Excellency, kana patron witũ. Tũngĩmwĩta tũmwĩre ũũ nĩguo tũrenda, no chamber president witũ tũkũmwĩra, tũmwĩre haha tũrenda ũũ no ũũ no ũũ, na nĩ maratũthikĩrĩria. Njuge thirikari ĩyo nĩ ĩrathikĩrĩria andũ. Wathiĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, wathiĩ kwĩ wa Matangi, agakũra ndũng'ũ toiga ũguo ũroiga, agakũhe agathikĩrĩria, na nĩkĩo ta rĩu arathiĩ agĩcenjagia maũndũ kahora kahora na kũmenya challenges iria irarĩ kuo mbere ĩyo, na nĩgetha ahote kũruta wĩra. Koguo tũngĩgĩa na a listening government ĩgũthikĩrĩria mathĩna marĩa mekuo, reke njuge solution ĩrĩ ona ithuĩ, bata nĩ tũthikĩrĩrio, tondũ twĩna anja. Koguo maũndũ macio mothe mekuo na mĩtaratara nĩ mĩingĩ na project twĩna mĩingĩ twĩ Chamber of Commerce, na gũtirĩ ũndũ tũtekũhota kũrehe andũ aya othe. Na njuge ona wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga wa igũrũ e hau, project iria twĩ nacio ikuo. Ta rĩu last year nĩ tũroete governor wa Nyĩrĩ, tũrathiĩ nake kũrĩa Egypt o gwetha thoko cia makorobea na ũhoro wa housing. Nĩ tũrendaga maũndũ mamwe, indo ikoima na kũu. Twarĩ nake na chamber president witũ Richard Ngatia na governor wa Kisii. Twarĩ nake. Koguo rĩ, ke njuge maũndũ maya mothe rĩ, they are doable, tondũ nĩ megũthiĩ tũgaikara thĩ forum-inĩ, tukaheana mawoni maitũ, opportunities iria ikuo, na makaheana, ona tukagĩa na trade mission, tukagĩa na biacara ingĩ twĩkaga B2B, business to business. Tuga tukamenya ithuĩ ũhoti witũ nĩ ũrĩkũ, na makoiga wao nĩ ũrĩkũ, thirikari ĩkoiga ithuĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrakũria, na ithuĩ nĩkĩo tũrenda gũkũria, nĩkĩo tũngĩcenjania. By so doing, tukona maũndũ macio nĩ marathiĩ na tũgakũria andũ aitũ. No tũngĩaga, kana thirikari ingĩaga gũthikĩrĩria, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. No ingĩthikĩrĩria wega, opportunities ciĩkuo nyingĩ mũno, na economy ĩno ndĩrakwĩra, tũngĩgĩa governor othe mahote gũthikĩrĩria the private sector, bũrũri ũyũ no ũcoke tũ reform within the next 3 5 years, tũkorwo twĩ kũndũ kũnene mũno. Yes. Santi, tukĩrĩkĩrĩria na enjoy ona tũtinahutia mũno ciĩgiĩ recycling, ngwĩciria nĩ tũgũcaria kahinda na Joan tũke atwarĩrĩria ũhoro ũyũ, tondũ ndathikĩrĩria ndaigua nginya maũndũ marĩa tũngĩka na ũhoro wa kũ recycle. So probably hihi Tuesday nĩ tũkarĩkĩria maũndũ maya. Ũkiuga kwa heri na kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ kũmũ kũmĩte gũkoma nginya mĩhuko. Na itanariganĩrwo, nĩ nderirwo ngũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Warũĩ president na maingĩ marĩ harĩa Ũthaya. Asante. Kamũkawa getagwo Kilele Coffee, makinyua kahũa. Maranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ona tũkĩraga andũ matige kunyua njohi cia ibango recently, reke tũmere atĩrĩrĩ, kwĩna alternative, nyuai kahũa, tondũ kahũa no ũrehe nginya mama ũmũgũrĩre kahũa, mũinũke mũrĩ akenu, tigũthiĩ ndikũinũka ũkĩnungaga kĩrĩa, ũkĩnungaga kaũndũ kangĩ gakarakaria. Ũmere nĩ ngũka kwanja kahũa kau ate wanja nĩ ha? Etagwo Kilele Coffee. Kilele. Namba 2 rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo Central Region Economic Block. Nĩ yabomirwo na yarĩ na idea ya kũrehe county ciothe hamwe nĩgetha ci act as a single investment destination, tondũ county ici ciothe 10 rĩ, citira compete against each other. No wakorwo kwĩna county ta ithano nĩ cikũragia kahũa na macani, yani nĩ cirahanana, kaĩ matangĩnyitana? Tondũ challenge karĩa gokire nĩ resources. Sereb nĩ yagire kũheo resources yagĩrĩire kuma from every county nĩgetha ĩhote kũruta wĩra ũcio wega. Ũguo nĩ ngũthaitha ma governors maitũ ma Central Region, hei Sereb resources ĩhote kũmũteithia, na especially ũhoro ũyũ wa PPP, the new act, ma CC ma trade nĩ mũbatara mũnyitane na mũthome nyamũ ĩyo rĩngĩ. Nawe gavana no nginya wĩre ũgucie CC waku, mũikarie thĩ na wĩte legal advisor na mũthome act ĩyo wega nĩgetha muone ũrĩa mũngĩcenjia policy ĩhote kũmũteithia kĩ, tondũ ĩno PPP Act nĩ kũmũteithia mũhote ku unleash resources nyingĩ mũno cia kũmũteithia kũheana services. Ngĩrĩkia, nĩ tũrabatara especially counties, ke tutige gukorwo atĩ wĩra wanyu nĩ kũ babysit, gwĩkaga maũndũ just the normal, mũtira no nginya twenda kuona creativity ya ideas, ma MCA na twina very good MCAs, especially like in Nyeri County, mũndũ ta Kĩrũga Thuku wa Chiga Ward, come up na ideas na motions cikũhota kũrehe rĩrĩ opportunities mũkĩhũthĩra watho ũyũ mwerũ ũrathondekirwo. Na niĩ nĩ ngũhe mũndũ wa biacara mwĩhoko, tondũ niĩ ndĩ wa biacara. Ngĩũka nĩnyonire nĩ gũkuraga. Ndakinya na kangoco njikũrũkĩte na nduma, nĩ kurire kabura we na ngũcia nĩ kabura kaingĩ, na ona gũkiumaga ũguo rĩ, ndĩrona kĩrĩkanĩro-inĩ mũndũ wĩtagwo Elijah atũmire ndungata yake ĩmwĩre nĩwona kana ta kũraura hĩndĩ ĩyo Kũmĩte. kwarĩ na ng'aragu ya mĩaka 3, akĩmwĩra nginya rita rĩa gatatũ rĩrĩa erirwo nĩ ndona gatu kahana ngundi, kagatu kani kahana ngundi ũguo. Elijah aigua nĩ kuoneka gatu kaigana ngundi, no kuma araumagarire na akĩra tathiĩ mwĩre mũthamaki ainũke tondũ mbura ĩrĩa ĩkũringa gũkũ, na nĩ ma mbura nĩ yaurire. Rĩmwe ũkĩruta wĩra waku kana kabiacara rĩ, ũbataraga kahope kani ũrarĩ wa gũkua ngoro, tondũ ithuĩ twanaringwo icemio, ũkahingũra biacara ũkahinga haha ũguo, ũkageria harĩa, na nĩguo mũndũ wa biacara akoragwo ahana. Tũtikuaga ngoro, tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Ũguo wĩyũmĩrĩrie, mwĩroreri, nĩ gũkwagĩra, mbura nĩ ĩkura, wethiĩ ũhande no ũgĩa. Tũtiaga mwĩhoko, tondũ twate mwĩhoko rĩ, maica mambagia kũharagana o hau hau ũguo. Have faith, Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ tũhoete ma mbura na ma maũndũ macio mangĩ, na ũthĩa tũrathimaga. Ĩĩ, mũrathimo Asante. mũno. Asante, ngatho nyingĩ mũno, ndagĩtarĩ. Njuge kwa heri. Ĩĩ, na arua. Ĩĩ, narua. Nĩ thengiũ mũno, Mike Njenga, nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Ona nĩ ngwenda kũhe andũ othe mwĩhoko. MCAs aitũ twĩna bata wao mũno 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 mũno, makorwo mena the right knowledge, the right skills na attitude ya gũkũria bũrũri. Kũrĩa kĩama gitũ gĩa KANU nĩ tũranjirie program. Tukĩrĩkia. Twĩna leadership academy, and I want to invite all of them to subscribe, mathome maũndũ megiĩ maũndũ maya twarĩrĩria haha, na mathome ũndũ wĩgiĩ ũtongoria, because it's a leadership academy. Na mũndũ ũkwenda degree, nĩ tũrapartner na Kabarak University. Thĩinĩ wa chamber twĩna organization ĩtagwo Business for Education for Kenyan Communities. Nĩ ĩrĩ na MOU standing thaa ici na Chamber of Commerce and Industry, na specifically nĩ gũthomithia maũndũ megiĩ wonjoria. So wananchi, nĩ tũthomei na tũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo technology. Ĩ, tondũ ta rĩu policy ĩngĩthondekwo ĩkĩrwo harĩa in the internet rĩ, tuge nĩ kũmobilize, tũramobilize partners, andũ arĩa me diaspora, tondũ Kenyans arĩa me diaspora me mbeca nyingĩ mũno. Ĩyo nĩ source ya investment nyingĩ mũno. So tũngĩkorwo na institutions icio ta authorities icio ne where we give the information, bũrũri nĩ ũgũkũra na no ũrakũra. Kũrũgamĩria hau nĩ njũĩ nĩ tũkũgeria tuone kana Tuesday no tũkorwo twĩ hamwe. Mũthuri Ndung'u, o kuga tu kwa heri, kũmera tu kwa heri, hau hangĩ nĩ tũgatirithia. Njuge niĩ nĩ ndakena, na njuge gĩkĩ no kĩambĩrĩria, opportunity nĩ nyingĩ, na njĩre andũ a biacara Mũtigakue ngoro, maũndũ me njĩra na nĩ maroka. Opportunity nyingĩ thĩinĩ wa gũkũ gwitũ ona nja, na nĩ tũikara tũkĩmũmenyithagia. Thank you very much. Asante, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Twacokia ngatho, asante sana. Nĩ njũĩ ngwĩciria tũgĩũka wiki ĩyo ĩngĩ tũgakorwo twaranĩirie na ahũri a biacara kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũigue na ũrĩa mekwenda nĩguo tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciao. Tũikarĩte o haha tũkorwo tũkĩmacokeria ciũria ciao. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ona wa kuoya kanya gaka na gũkorwo mwĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. We do not take it for granted atĩ nĩ mũtigire mawĩra manyu muoka tũkorwo twĩ hamwe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ona kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ mahinda macio mothe na gũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Jabi standby nĩ egũtũtwara matũra-inĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Jabi, nĩwe wĩkuo ciania ũkame. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga, ndacokia ngatho nĩ kũndigĩra mwaro. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 5, tũkũmenyithia matũra maitũ maikarĩte. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ aratanywo kũgĩa na gĩikaro na President Sergio Mattarella wa Italy ũrĩa ũrĩ cera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya erĩ nĩ maratanywo kwarĩrĩria maũndũ ta ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnyitanĩra harĩ ũthii-inĩ wa na mbere na mĩtaratara ya ũigithia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nditimũrano ya kĩũteti nĩ ĩtumũkĩte mbunge-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ ndũgamano ya kĩũteti ĩkĩyumĩria thutha wa mũbango wa kũmunya MCAs atandatũ ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa makoretwo magĩtungata gũkorwo ĩgĩtirihwo ũmũthĩ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni Wathuku e mbunge-inĩ ĩno, reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Boni Wathuku, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, tũrore ũrĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ĩikaire kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho Njambi, o toguo wakorwo ũgĩtarĩria, nĩ ma nditimũrano ya kĩũteti nĩ yambĩkĩte gũkũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, na rita rĩrĩ nĩ mĩahũ ĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩhanda, ĩmwe ĩkiuga atĩ nĩ makoretwo makĩingatithio kamĩtĩ-inĩ na gũkorwo matungatĩte mbunge-inĩ ĩno kwa ihinda amwe mena itĩna marathiĩ itĩna rĩa gatatũ na magakorwo makĩhamũrithio kamĩtĩ-inĩ ici, gũgatigwo matarĩ kamĩtĩ. No tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao matarĩrie matwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ amwe makoretwo magĩtetia makauga atĩ ũteti nĩ wonekete gũkorwo ũkĩoya ihinda. Reke tũnyitanĩre nao matwĩre. Twambĩrĩrie nawe mũhecimiwa, twĩre marĩtwa na ũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hasa mbunge-inĩ ya Kirinyaga. Thank you. Njĩtagwo Kĩnyua wa Ngũi, MCA wa Mũtira, na mũthenya wa ũmũthĩ tuma gĩthĩnjĩro na maũndũ maya marambĩrĩirio mũthenya wa ira rĩrĩa tũrokire o ũguo na tuona timu ĩno, na njuge thĩinĩ wa timu ĩno nĩ ĩno nĩyo timu ĩrĩa ĩna atongoria arĩa mangĩtwo nĩyo future ya Kirinyaga. Twĩna MCA ta Kĩnyua wa Ngũi na Mheshimiwa Mathenge mathurĩtwo tamu 3, mũndũ anakorwo na leader majority, Mheshimiwa Mathenge agakorwo e chairman wa budget tamu 2, Mheshimiwa Caroline wa Kaimbi agathurwo the only mutumia thĩinĩ wa Kirinyaga. Wathiĩ mũndũ ta Mũcinaba ũguo akoretwo thĩinĩ wa assembly for 10 years. Wathiĩ CPA Waziri ũrĩa ũkoretwo wĩ CC wa finance thĩinĩ wa Kirinyaga county. So tũkoneka tũtangĩrengwo magũrũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere no tũrengirwo magũrũ nĩgetha vinya witũ ũthire, na nĩkĩo tũrathengio kamĩtĩ-inĩ. Mũkĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ĩramaanisha kana ũkoretwo wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ we mwene na ũrarutĩtwo? Ni ndĩrarĩ chairman wa kamĩtĩ ĩtagwo delegate registration, na my colleagues nao mararĩ chairpersons na vice chairpersons kamĩtĩ ngũrani ngũrani. Na kũrutwo kamĩtĩ-inĩ nĩ kuga rũrũ yaku kana vinya waku wa ku oversight thirikari nĩ yatuĩka trimmed. Ndũna opportunity ya gũthiaga barĩa mbunge kũ debate kana kwarĩrĩria ta chairman wĩna role that responsibility. Njuge among accusation iria tũrĩigua, tondũ ona twathi nayo charge sheet gũtirĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo rĩ, tũrerwo atĩ nĩ twathire mũcemanio wa women rep witũ wa Kirinyaga. Women rep witũ wa Kirinyaga nĩ atwĩtĩte tũkabeane irio, nĩ thĩna kũthi kũbe andũ aitũ irio. Agĩtwĩta tũkarĩrĩrie youth na atumia about gender based violence na teenage pregnancy, ĩyo nayo nĩ baba njũru. Kuma bau atĩ tũgatuĩka nĩ twarĩrĩirie mũbũri wa biacara wa Kagio, o ũrĩa atĩ ithuĩ tũtingĩrwo nĩ mũndũ atĩ mũbũri wa biacara na thirikari ya William Ruto yugaga atĩ nĩ ya hustlers. Mũbũri wa biacara akathi kwamũrithio thoko nginya ũrĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ mwandĩkĩre marũa atĩ ndagacoke kwendagĩria thoko wa Kagio. Nĩ ithuĩ tũtuĩke nĩ tũgũkira tũgũkorwo tũgĩbĩrwo ina wa duty na tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtĩkũguoyio kana twĩkĩrwo guoya, no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria andũ a Kirinyaga na kwaria ukweli parĩa ũrĩ. Mheshimiwa, rĩu gũkinyĩria rĩu tũgũkorwo mũgũkorwo mũgĩtacũkia ikinya rĩrĩkũ gũkinyĩria rĩu, kana nĩ mũkorwo mũrenda ũtongoria wa kĩama, nĩwe mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake makorwo makĩingĩrĩra maũndũ maya? Bandu aba tuna option igĩrĩ, na njuge option ĩyo ya mbere already nĩtũmĩ-explorete, na tũraboya atongoria a kĩama gitũ kĩa UDA mambĩrĩrio nĩ Excellency the President, Deputy President na SG Cleophas Marara, na tuge twĩna gĩkeno nĩ ũndũ Marara anakorwo MCA na nĩoĩ karĩa MCA anyuagĩra, na nĩoĩ atĩ executive ĩtiendaga kuona MCA na vinya kana MCA mũgĩ, so tũkamũria mĩingĩrĩre kũndũ gũkũ assembly ĩno itũ, tondũ assembly ĩno ĩtĩ vandũ vega, nĩno tĩ assembly ĩgũteithia Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga kũringana na ũrĩa ĩvana thaa ici. Nĩ ngatho Njambi. Ndagĩka ĩmwe, reke njarie na wakiri wa ma MCA ndagĩka ĩmwe tu, very briefly, tũtarĩrie gũkinyĩte rĩu maũndũ makinyĩte ta hau, gũcoka gũgathiĩ atĩa? Very brief. Thank you very much. Njĩtagwo Mũngai. Nĩ niĩ wakiri wa members aya. Nĩ tũretĩtwo kĩroko kĩa ira nĩgetha tũgĩthikĩrĩrio na tũkĩiguo kana makĩiguo, na maragĩũka na wakiri ũrĩa ĩkĩrĩ right yao. Kĩroko kĩa ira nĩ tũrathikĩrĩirie andũ erĩ marakiuga matikĩrĩ na reasons cia gũgĩka kĩrĩa tũngĩgĩcokia, tondũ ĩrakĩrĩ hearing. Ndũngĩgĩkorwo na hearing harĩa hatarĩ na ndwĩrĩtwo gĩtũmi gĩa gũgĩũka kana kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcokia. Tũragĩthire na mbere, maragĩtwĩra tũrare gũkũ, nĩtũrakĩrarire, twagĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũtinaheo gĩtũmi ona gĩothe. Rĩu mũgũkorwo mũgĩtacũkia ikinya rĩrĩkũ? Nĩ tũgũikara thĩ. Wa mbere, nĩ twĩtĩkĩtie na gũkorwo tũgĩcovu maũndũ o gũkũ. Nĩ twandĩkĩte marũa kũrĩ kĩama kĩa UDA harĩa tũragĩtongorio nĩ the President William Ruto, na tũgetĩkia ũtongoria wake, na tũkamenya atĩ we nĩ etĩkĩtie na kĩrĩa county assemblies na gũ-support mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. Nĩ twandĩkĩte marũa na kwĩ SG tũgakĩmũria akĩingĩrĩre, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtũma marũa macio kũrĩ SG Malala, hoping that maũndũ maya rĩ matananeneha matuĩke maũndũ manene rĩ, tondũ ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũrona hau ũrĩa tũingĩrire kamĩtĩ-inĩ rĩ na tũgakũiguo rĩ, nĩ tũrona hena thĩna mũnene mũno. Nĩ tũrona hena guoko, tũtirona ũthiũ, no nĩ tũrona hena guoko kũrahutahutia, tondũ ũngĩkĩingĩra handũ kĩng'ang'a-inĩ ũkerwo wĩtetere na ndũrakĩheo maũndũ marĩa ũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokia ũngĩgĩtetera nakĩ. Nĩ ngatho. Nĩ wakĩigua ũguo kũringana na wakiri, nĩ ma atĩ kwahota gũkorwo na guoko o kũrĩa tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩtanya gũkorwo tũkĩona guoko gũkũ, na maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere na kwĩgariũra mbunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri witũ ĩmwe kwa ĩmwe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno mundu gwitwo Boni wa Thuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũhe riboti ĩyo na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Tũgĩe kĩrĩko, tũcemanie haha na ciĩhanda thaa 7. Twĩna mangĩ maingĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ marathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra ũrĩa bũrũri wĩikaire. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tuonane thaa 7.